Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Malindi, gĩtumĩro kĩa agendi. Gũkũ nĩ kwa agendi mendete mũno thĩinĩ wa Coastal Region yothe, tondũ ti kũhiũ mũno na mokaga kwĩrorera kũndũ ta Hell's Kitchen, Mida Creek, Sand Dunes, Watamu, Robinson Island, Falcon, San Marco na kũngĩ kũingĩ. Na nĩkĩo ithuĩ Pecheta Properties Limited tũmenyete ũguo na tũgagũcarĩria maĩka ma mĩgũnda nĩgetha wake holiday homes, retirement homes, weherere heho ya rũgongo, tumĩrie mbue gũkũ na tũtongere gũkũ. Gĩũke ũgũre Abishai Gardens Malindi, ĩrĩa rĩ ndagĩka 40 kuma Malindi Town na ndagĩka 10 kuma Rami. Gũra ĩka na 500,000 peke yake, ũrĩhe na mĩeri 3 kana installment 600,000 ũrĩhe na mĩeri 5. Deposit no ciringi 150 peke yake. Title deed nĩ inclusive hamwe na site visit. Buku rĩu kũgerera 0798 008 008 warie na Farothi kana warie na CEO Phyllis kũgerera 0725 342 987. Pecheta Properties Limited. Unlock the door to your dreamland. Twagutea mwathani ni tugucokeria ngatho ni tandu wa wega waku, ni tandu wa uhoti waku, ni tandu wa maigania maku, ni utwendete, ni utwiciragia, ni uturumbuyagia, ndurwagomithania andu aku uroguo tuhu. Mwathani umarehaga hena gitumi na kiene na ko muthamaki turamenya Thursday muthenya umuthi kwena uria muthamaki utubangĩire, kwena uria muthamaki urenda gutwikira, kwena maigania muthamaki urenda gwika, ni urenda gutukinyukithia kuma riri-ini umwathani nginya riri-ini uria ungi. Ni tukuonete ugika, ni tukuonete ukihotana, ni tukuonete ukiririkana andu ingi, family nyingi, ukarikana muthamaki nginya ciana nyingi. Muthenya umuthi ni twoka awa nigetha baba twaranirie na ngoro cia andu muthamaki angi moretwo ni hinya, angi muthamaki mari gukana meguthii na mbere, angi muthamaki mari gwa mahinyirikite baba. No ni twe kiu giaku ni mwihoko, ni twe muthamaki giaku ni kire no hoti, ni twe muthamaki giaku ni gicenjagia maundu mothe. Awa ni twagutea tu mbere ngoro ingi njira muthenya umuthi toroheria meciria maitu. Mwathani turahoya gukuigua, turahoya muthamaki giaku kione handu na njira nene muthamaki na njira mageni. Ni twakiria mibango the ya ngoma, ni twakiria maraho mothe moria moru, ni twakiria mibango the ya mucukani, twandikare ya flow ya kubaba, tukiaria tutikwaria meciria maitu, tukwaria meciria maku, tukwaria ugurio waku, tukwaria hotani mwathani. Magongona mothe mekombare tukiumia na umuthi ni twamakiria, mothe marutagwo tĩri-inĩ, mothe marutagwo thĩ nyũmũ, mothe marutagwo maĩ-inĩ, mothe ni twakiria, ni twakiria marine spirit ciothe, ni twakiria muthamaki principalities and rulers, mwathani monitoring spirit, familiar spirit, twatangatha cirungu rwa magũrũ maitũ, tuthamakĩre tutungatĩre no thiĩ na mbere gũtwarĩria, tũgĩthiĩ na mbere gũtungatĩra andũ aya thĩinĩ wa Yesu Kristo twahoya ona twĩtĩkia. Amen. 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 Wow, thank you so much. Murori wa Farothi wa Thayo TV haria hothe uranyamukira uri wi Kenya na wi kuria bururi wa nja haria hothe ungikorwo ukigitwamukira uri tugacokia ngatho nyingi muno makiria. Ngoma ngigeri gukwata Farothi we na ndano bahamaita maingi muno aremwo niwe no orage neighbor abaririe kigongona giake kwa neighbor akwatake kuma kwa neighbor. That's the thing. Tone aremwo niwe orage neighbor tando tuga Gikuu gethe kiahanika na ti Ngai ito ni tukuonana ni kindu eco thio muthenya umuthi tando Gikuu cihanikaga na ti cia Ngai. Gikuu ciukaga na mundu ucio ti kahinda gake gakinyite tando Gikuu kia mundu kahinda gakinyite thina thina na higu kionekaga ti Ngai warehe. Gikuu giothe ti Ngai warehe is a demonic sacrifice na kuyo nginya mathikaga andu aria matario oko mundu ucio arutu igongona no yo mwiri no gwatugwo ge familiar spirit ningo kana topic gwiciria producer ne kondirikania familiar spirit tori tono hora familiar spirit na monitoring spirit he horo hotaga familiar spirit na hero hotaga monitoring spirit. Monitoring spirit Farothi ri we kwi marahoma ko monitaga uri ra succeed na monitoring marahoma ne gomanda koi ndoyore wiciragia ugicirio muthe ni uguthira Nairobi ndangimenya asa na mene kuna tutigira ngoma tukota ngoma maundu mothe ngoma ndoi maundu mothe na ngoma ndakorwo kundu guothe asa ni ugatumenya uguo koguo ndangehota guthoma meciria makwa koguo nigetha amenya maundu ri no athikiririo kiaria
no ingerire mundu fulani nigetha wari atap information kuma ku mundu uria agituga na information ne fata muno uria uraria tondu no wari uheana information uria urenda gwaka to no kone urabanga kugura mugunda no ngoma ndaramenya no athikiririe okiaria na mundu kathimo-ini ona kana okira andu nenda kugura mugunda na ringi mundu ucio ri aikiritwo ni roho nigetha capture information nigetha from there ri ngoma njie gukuhura ohoro kurehe blocks kugura mugunda waku ngoma ndangimenya ungibanga guthie Canada aza no ajie kuona no ajie kwaria niguo amenyaga koguo ungika maundu mangi utekwaria nigutuga ni wega gwika maundu mangi utekwaria muno tando ngiaria muno ni umenya ni uhithuragia maundu maku na to kuri andu exposaga tatarikiriria hingo ciothe saitani atakaga tatiga tukohaga na mundu muthenya muthenya mwira tiriri ogithoma mandiko ri fita kiria giatumire saitani muhoere rutha ni afuta kugea no guri wa Jesu no Jesu akimura iguri guri ucio ri nego kanitha wakwa na kimura funguro cia mucio matu na kunengera akeigua atena funguro cia mucio matu-ini na kirotiriri uthamaki wa hingo cia kwa ngoma ri citigetiria kanitha uri urakwa na no hayo funguro ni Petro kemenya bas uyu kumbe na destiny aigua tandu ni yerwo aigua guo ri agithi kumuhoera rutha amuthigithie tangano koguo hingo cio na nikio twaragwo bũrũri ũmũthĩ ũngĩarĩrio kiugo kĩa ũnabii ngoma igue okwanjia bara na nikio kando nginya thaa ici haha mbarĩria mararũa nĩ kiugo kĩrĩa kĩrarĩrio igũrũ rĩao kwĩ kiugo kĩarĩrio 2024 na ngoma akĩigua ahũranaga na kiugo kĩu tondũ ngoma kĩrĩendaga ahũranaga na harĩa ũrathiĩ ngoma no kotha ici ndũrĩ kĩndũ na nĩ arakũhũra tondũ ndaroa hau nĩ iguire kwĩrwo next year nĩ ũgakorwo ũgĩtherema so no nginya ahũrane nawe na agerie kũrehe blocks on nĩ kwĩrwo. In fact hindi anafundithagia horo wa kuhinga njano riri hindi ya Ngai aririgo Jesu ri akio uyu niwe mwana wakwa amweta son amweta riu niwe mũriũ ri saitani ukire kumugeria murakona okaye mũrũ wa Ngai ri ndugikio so amugeragia no riguire tondu saitani akugeragia no rekwa ritigo riaku so no ri ũraria nikiuga nĩ gwa bata mũno niĩ thaa ici ndĩraria maũndũ marĩkũ nĩ maũndũ marĩkũ ndaigua mario makabe maũndũ macio mothe tondu ngomoya maũndũ macio kuhura ngoma nĩ Kenya nĩ rathia handu hanene ngoma nĩ Kenya matuko mama kurigiriria God is raising a generation irarugama no thingu rĩmwe rũoneka kana kwena maũndũ mega marathi na mbere there is a generation ngĩarabaria Kenya na tondu ngoma nĩ ũguo rĩ no nginya ngĩenda kwata Kenya na the only way angĩata Kenya nĩgetha attack prophetic words irutwo thĩinĩ wa bũrũri ndangĩhota tondu kora hoyo ndio nyitwega mũno tondu kora hoyo no nĩgetha ahote rĩ no nginya rute sacrifices na kuruta sacrifices atia no nginya ngĩroga andũ koguo no nginya ngĩkĩra matino ya barabara koguo no nginya andũ mangĩkua no nginya wone akĩgeria kũraga ciana niki nitano yamenya ndoraga mũndũ rĩ na tikahinda gake rĩ ndamũ sacrifice nda sacrifice harĩa rĩ ndambararia nota ndathi barabara ndoraga rĩ kũndĩ kĩgongona so ndĩrĩatagaga bũrũri kuma kĩgongona-inĩ kĩu no menya ngoma hũthagĩra andũ koguo bũrũri no ambararie kĩgongona andũ moragwo nĩgetha no rĩngĩ president nĩ arabanga maũndũ mega nĩgetha kũgĩe na confusion nĩgetha ota icio cienje ku attack nĩgetha andũ manjie nginya gũkanĩrĩra nĩgetha kũgĩe na confusion because those altars nĩkĩona kwĩna ikuota icio koguo ikuũ icio nĩ ciũkaga nĩgetha kwambaria kĩgongona kĩrĩa na ikuũ icio nĩ ciũkaga toro gũtokwambaria kĩgongona nĩgetha andũ mahote gũkinyĩrwo wega tondũ moneka we ndũrakinyĩrĩka wega no nĩgetha ũkinyĩrĩke wega rĩ ũguo nĩguo ngomekaga so no nikio no nginya tumenye atiriri turathie atia ungihora na bara ici atia ungikoma na ungikiria ikuũ ici atia tondu bũrũri kũrĩa ungikiria gĩkuũ ririkana gĩkuũ nĩ roho na nĩkĩiguaga death is a demon na nikio nginya andũ makuona mona gĩkuũ in fact ngithikĩria nginya andũ ingĩ rĩ ona ndĩrĩa mathiaga kuona mũtino ndũigua nĩ makoma makĩaria makoma makĩaria akaria kũrigwa ikara menya nĩ gũkua wathikĩria information rĩ nĩ ekwarĩtie origo arahari aterega ya na ona ndũĩ kana aragũkua ukona rĩngĩ na athiũragwo arigwo nĩ ngari agwa na kĩrĩa no nĩ ekwarĩtie ũndũ ũgũcensaga tekũmenyaga nĩ tondũ andũ nĩ maiguaga nginya makĩenda gũkua ona kodra menya director rĩ nĩ aragia wana kĩiguo nginya ndũmũkiuga na nĩma mũndũ ũcio nĩ ekwaragia ũkiugaga ũguo ona statement aranjĩrire athiĩ nĩ athiĩ handũ mako mali to statement to statement mũndũ ũcio kumuoka wikara rĩ mũkona mũndũ ũcio nĩ ekwarĩte gwĩkuo gake atĩ niĩ rĩ ona mũngĩkĩnjaga rĩu rĩ nama ndĩmũbangĩte mũkarigwo aria atĩa ona rĩngĩ ndanamenya ũrĩa aria tondũ hĩndĩ waragia wenda ona rĩera rĩ matinamba gwĩciria nĩkĩoiga ona ũkĩigua nginya tarĩu ona kakatortarĩ haha gacari gaka karakuire rĩ cira rĩ ndũigua andũ makiuga na nĩ kĩrĩa ũigua ũrĩa statement kũruĩrĩa arutwo cia mũico rĩ nĩ taramenya nĩ gũthiĩ no kona nginya andũ ingĩ nĩ mararia ona wanaria nginya na andũ anyu nĩguo mũndũ ũcio kona aria atĩa
ni amenya uri aria tando andu ni mamenya nginya magikua ni kuri riri ciugo icio rige tota ciuraga muno na ringo gecia no kwaria aria no aria ona hunjia kona hunjia ke hunjio kari gai hunjia te ke hunjio kiu ona twana kuoterwo muhunjia ciugo ciake iria hahunjitie kihunjio kia muthemba before ahurukite that's it na ngona ati mundu uyu kiugo giki ri ni amenya ngore kagatia so meaning ni mamenyaga kona ni ri no hote gukiria gikuo kiu nege fro tu hapo ndio muthi tu natiri ungikiria gikuo atia roho so iko ngiukiria atia to so thire maundu macio ni hori uka kunjira uhoro wigi tau he mundu njirega ku host akinjira ni hakitwo maguta okay maguta maya mahakanagwo wone kata hidale one meta magikuo no ndakuire no menyo ngihako umeni marongorerie ono kuwe ona ta kuaga make marongorerie riwe ndakuire no ni hakirwo yes ne to kuona borothi niko kuni mundu maya tando ni uru muno ungirongorerio gikuo na taru mandiko mugita tiriri kwi andu mothondeka kirikaniro na gikuo you can make covenant with death na no make kirikaniro na kuna kina njira ta icio ukare munya mundu maria weka ri we covenant na gikuo for example maguta mayari makoma hoirwo marongoririo wahakwo ni uguo na no wahakwo na eno adimite no betikira no mende gikuo ri nigukuonia gikuo nethu na gikuo githiaga na ihenya muno nigukuonia in fact kugurira ifuria kugurira gita atiriri gikuo githiaga na barathi in fact mande kugete ati gioka nginya kiahibete barathi niguthomera basi ugete ati thaisi kirigira nginya dirisha-ini citu kiora gite nginya ciana na nima niguo nginya gikite so nikigira nginya dirisha-ini koguo ungimera covenant ya death ona kondo na kuwa borothi wage kubrekiga ngona kiu gia gikuo ogukuo kainde gathakinyite that's it already no hakirwo maguta maria maki magikuo na nikionaga ndore mahakanaga ri matingetha ko mistake ta jetikede tu gerekana gwetyo turi kanitha si wonaga ndia meginya hataru hahe na ndo independent na nemakonda igongoni nene muno ria maguta ria ari ku recently riko ri hoirwo muno maguta macio makahoerwo na maguta macio makagayanio he maguta ma ndathimi he maguta ma kiria oguo na ni marora muno matikahegezarie tando he maria magikuo no kihuti ta imagine ta gari yaku erathimetwo na macio we ona ta gorogoreri kuo na tiguo so kogo ni marora muno tando undu murongorerie na nikionaga undu mwitikanerie na muru muno tando muno mandiko mugete uri undu uri andori kana to metikaneria ri ndo cio ne settle kakare kito manginya one muhiriga mugitikaneria ati muhiriga undu hikanagia na kundu kona na ni athuri maikarathi hati undu meka athuri metikaneria uguo no kio kito ne getikanerio we wakirukana na kio ukona undu cio no anja gukuria ukerwo atiriri we ri ndukanaige mugondo no mugondo uyu mutikanendie no igwa na muciari muga mutikanendie mugondo uyu ukanjia kwendia ando cio mumone batonik na ni mori tu waririo tando undu wetikanirio ni muru muno mungitikanĩrio undu oikanĩtie na gikuo wahata kugona warongorerio gikuo kana mundu ucio ri ni anjirie nginya kwiriria gikuo na nikituga ni uru muno gutindo ni gukuonia ni uru muno gutindo kiuga nie no ndiurage ni no ndiurage nie ni ukihetia borothi undiganie ni ukiri borothi undiga ni ni ndakua nie na arĩa mehĩtaga atĩ niĩ nĩ ngwĩita one nĩ ngwĩita niĩ kana ndĩthiĩ ndĩgũthithie ngari monjage niĩ ndĩthiĩ monjage mĩario no mĩario mĩario nĩ contribute-aga ikuũ toigaga atĩ ndĩthiĩ karĩma ngagũa one na andũ aingĩ ũmũthĩ kĩrĩa gĩtũmĩte nginya ngomone kanya nĩ mĩario mararia atĩ we niĩ no ngũringe ngũrage na nĩ mwana waku ũrera ũguo niĩ no ngũringe ngũrage ũgakora ngoma cio irĩ kiugo kĩrĩa ukaringa mwana wako no tekwenda agwe erigo tando torete ugito ngoma cio tenyitete kire uguo hende ikona kanya ukamuringa ona ndokumurindite muno ni tore utuga hata kuringa mundu ena rwake ukona wa muringa na ndau wa gukua no tando mara rwake ri kana mundu ucio ni akua no uringe mundu ena rwake na ninge mundu ule torete erongorire mundu maria kana handu matono muga ni die kana ingena mutino no njukire na tiga uguo na ndombo titono na guoya wa gikuo no mendo fati kuona guoya wa gikuo ndo fati kuona guoya wa gikuo ndo fati gutigira gikuo acha in fact Jesu Kristo gukuo gwake ri mandiko mugete kiriga tumire akue ri ni atofteriro ho guoya wa gikuo fear of death omenya fear ri
Baroni ndigereria gikuo mbere gĩakĩrĩ kuo gĩtanjĩtie kũragana ndigano ũguo atĩ kĩarĩ kuo gĩtambĩtie kũragana ĩĩ mbere gĩtakĩrĩ na hinya wa kũragana kĩarĩ kuo no gĩtiahota kũragana marĩ kumũgĩte wĩhia rĩ nĩguo tũmire gĩkuo kĩingĩre thĩ koguo kĩarĩ kuo no gĩtiahotaga gĩtingĩrũgire ko Adamu ndehirie rĩ kĩngĩrĩ okuo no gĩtingĩrĩ kĩoraga mũndũ koguo gĩkuo no kĩninwo hinya no hote gũkĩnina hinya arĩ gũkuonia no hote gũkiria gĩkuo aiko kahinda gaku tigakinyu no ko kahinda gaku nĩgakinyu ndũngĩhota gũkiria Faruthi mũndũ eko kahinda gake nĩgakinyu ga gũkua ona ũngĩmũhoera egũthiĩ agwo na ngari harĩa nathiĩ tondũ kahinda gake nĩgakinyu no kahinda gatakinyĩte no hote kũrũgamia gĩkuo kĩu no kiri ikuo so no tote kũrũgama na tuge nĩ twakiria ikuo ciothe iranahanĩka bũrũri ũyũ no tote kũrũgama tuge nĩ twakiria ikuo ciothe irahanĩka ngwĩraga ũguo tondũ gwitũ gũtirĩ mũndũ toĩ ciatũrĩte ikuĩtwo ciataragwo ũguo andũ nĩ maikara makona no ũkuo rĩngĩ ĩĩ no nĩ twahotire kũnyitana moko na tũgĩtana kamũcemanio na tũkĩhota gũkiria ikuo icio tondũ ciarĩ nyingĩ in fact twokĩra nginya ũkona tarũme next tondũ nĩ kũrĩ roho wa gĩkuo ũthamakaga kũndũ nĩ kũrĩ roho wa gĩkuo ũthamakaga itũũra nĩ kũrĩ roho wa gĩkuo ũthamakaga family nĩ kũrĩ roho wa gĩkuo ũthamakaga nginya bũrũri-inĩ nĩ kũrĩ roho wa gĩkuo ũthamakaga nginya matũũra-inĩ bũrũri twende mũthenya wa ũmũthĩ tũkirie gĩkuo kĩu tondũ ikuo ici ironekana ti cia Ngai tũkinyire mũndũ ũrathoma university atĩ kahinda gake nĩ gĩakinya Baruthi na hatirĩ ũndũ wĩkĩte akua kĩ mũndũ ta ũcio nĩkĩ kĩu kĩroraga andũ a university nĩkĩ kĩu kĩroraga mũndũ andũ anini ũkorwo mũndũ ũcio e thibitarĩ mwana tarũ ndĩiguire ũru mũno na kũu gwitũ family ĩngĩ ĩrateithio toko nĩ maratũrora haha nginya atongoria mathite kũndũ kũu in fact imagine mũciari na mũtumia wake moya nduthi ũhoro ũcio ũramakia mũno mathiĩ gũtwara mwana wao tondũ nĩ ahĩtũka mamũtwara kũhingũra makenete mũno kũmũtwara secondary nĩ tondũ nĩ ahĩtũka matigĩ mũtware imagine moya nduthi mathiĩ matũngana na kĩrĩa maringwo no ũndũ wako makenete rĩrĩ mũthuri ambaringwo na ekatĩ finally mũthuri acoka akua agĩkwo mũthuri ndangĩamba gũthikwo tondũ mũtumia rĩ nginya araethwo nĩgetha ekĩrwo athondekwo backbone tondũ nake thibitarĩ mwana ũrĩa gũtwaragwo nake rĩ si nake thibitarĩ in fact wacoka nginya tondũ rĩngĩ na he mũcuko nĩ ũracũthĩrĩtie na kona atĩrĩrĩ mwana o matikona ingĩrĩte secondary na rĩngĩ ngoma hetĩte matikona mwana secondary tondũ rĩngĩ destiny ya mwana ũcio rĩngĩ mwana ũcio no goka teithĩre mũciari ũyũ ta imagine mwana ta wĩ university mwana ũcio mũciari nginya kombete rũni nĩgetha nginya mwana ũcio athome na mwana ũcio rĩngĩ no goka gũteithia family ĩyo ngoma kanda sadi ũguo no mwana ũcio ũka kamũraga atarĩkĩtie ona ngĩrĩngĩ mũciari ndarĩkĩtie kũrĩha rũni mũciari gĩtigwo kĩrĩha rũni na mwana ndarĩ ho ũkamũteithia nĩ tondũ wa roho wa gĩkuo maũndũ 10 ma ũrĩa tũngĩkirie gĩkuo yes Faruthi niĩ nĩ ngĩkenete na nĩ wega mũndũ wothe wĩ haha ũndũ nĩ ũndũ wa bata mũno mũndũ wothe ũbatiĩ kũnyita na nĩ gũteithia mũndũ tondũ tũkwaria maũndũ marĩa ma bata mũno tũkorwo tũkĩhoera maũndũ maya mũno kabisa na ona arĩa twatũngana nao nĩ tũramera ũngĩhota gũkiria roho wa gĩkuo atĩa ũngĩhota gũkiria roho wa gĩkuo atĩa wa mbere roho wa gĩkuo nĩ ũkirĩkaga ĩni tondũ mũno akiria tũtigirwo because I even know there are people kwĩ mĩciĩ aciari maharagio ro ũguo kũrĩ mĩciĩ ĩrekagĩrĩrio roho wa gĩkuo nĩ aciari o enyewe mũciari nĩ athiĩ we nĩ aramenya nĩ gũthiĩ arathiĩ agacoka atiga ũrekereria kwanja kamwereria mwari Faruthi nĩ tũgũka hau ketũgĩthome Jeremia Jeremia kenda agĩkorwo hau hakikisha mwena mũndũ mũraria na mwena ake hau ona no ũcĩre andũ atano nĩgetha maigue kĩrĩa tũrario mũthĩ yes share ona ya ndĩrona wĩ gũkũ umoja share andũ umoja ndũite mũndũ umoja arabu ndũmwĩkĩre nginya WhatsApp twenda gũkiria roho wa gĩkuũ manginya gũkũ tarũ he ũngĩndona akiuga atĩ kwa makoretwo magĩthika andũ mwaka tũrĩ haha tũteithie rĩngĩ kwanyu gwĩke mũrimũ kĩmũragaga rĩngĩ thĩna no nginya twenda tũkirie hau ha mĩrimũ kũrĩ family ciĩtĩkĩtie gũkũ gwitũ rĩ cancer nĩyo yaragia ona kĩ mĩrimũ family rĩu morage andũ aingĩ moragĩtwo nĩ cancer ũngĩkiria gĩkuũ gĩkĩ atĩa nĩ tũkuona koguo kĩrĩcokera family-inĩ nginya ũkoiga atĩrĩrĩ ona tũtiũĩ ithuĩ haca gatagatĩ gaitũ nĩ gũkarwara tondũ bado no kwarwarĩtwo
Jeremia kenda muhari 17 ketwanjeria hau Jeremia kenda muhari 17 oya ifuku tafadhali tandu nditukuingira Biblia tandu gwakire topic teno reke ndi foundation njega ina itanamba ukonia maundu ma 10 reke ngohe foundation nje koguo oya handu ngiandika tondu nigukuhe verse we o verse njega ukuhota guthoma ati uma haha orio kiuria ni ugucokia tutingwenda ati orio kiuria ndukuhota gucokia no nginya hota gucokia kiuria Jeremia kenda muhari 17 twanjeria hau 9 verse 17 yes Jehova mwana hinya wothe kuga atiriri Jehova mwana hinya wothe kuga atiriri mwicuranie ireu no ima ko henda kinya baruthi nginya ngai akauga ru mwite mwicuranie aruga ru mwicuranie ireu itai atumia aria mariraga atetete atumia aria mariraga ya thuri kwa ja he handu gukinyaga ngai akauga ni kona batarania atumia tandu ni kiyo thuri tutie kurira wega naguo rĩu baruthi haho ngĩũrio we nĩ rĩrĩgĩte kũrĩra tutie kurira wega ona tukihoya tutie kurira na nĩ ngwĩra niĩ ndehingire nĩgetha hotage kurira ini gidi fasting ngira mothe nĩ kwenda tu roho wa kuriraga ini tandu koja andu ra mahotagwo nĩ ngai muno makiriraga so nĩguo ha ngai aretia andũ rĩkũ andũ arĩri arauga atia itai atumia aria mariraga makigirikaga moke tata mocokerere ngi hau ngai arauga Jehova mwene hinya wothe kuga atiriri Jehova ndura matuthikiriria na ria manashia ekuga atiriri mwicuranie ireu itai atumia aria mariraga makigirikaga moke aria mariraga nginya makigirikaga momere moke tumanĩrai atumia aria ogi muno thiini wao moke koguo ni ndikana nĩguo kora tumanĩrwo ki aria moĩ kũrĩra na tongorera tu ogi thiini wao moke arafu nimerwo moke narua koguo ni undu wa naihenya nimerwo moke narua maturirire nginya maitho maitu maiyure maithori andu mangituririra nginya maitho maitu maiyure maithori nacio imone cia maitho maitu inyururukie maithori ta turui nacio atiki imone sinyururukie ki maithori ta turui kuretwo andu akurira nigetha te imone nyururukie maithori ta turui mugambo wa andu maragirika ni uraigu mugambo wa andu maragirika ni uraiguo kuma Sayuni koguo Sayuni ri ni kugite kiriro otore Kenya kugite kiriro otore family kugite kiriro kwena kiriro Sayuni he kaireu turi anangei hau ni ho riu he kairo na ni mabarothi hau no tuge he turi anange ona thini wa bururi-ini ri turi anange we ti kwega turi anange arafu mandiko makuga atia kai ni tuconorithetio muno kai ni tuconorithetio muno no nginya tume bururi witu tondu nyumba citu ni cimomoretwo no riri inyue atumia aya thikiriria kiugo kia Jehova higurai matu manyu muigue ciugo cia kanua gake onia airitu anyu kugirika atumia mero monie airitu o gwika atia kugirika ati aya mudora uraka ngeisha muturio guku mutamake turathoma hau okay ciana cianyu oniai airetu anyu kugirika o mundu ni arute uri ungi gucakaya gikuo kia ndathoma hau nigetha tukimacio to ni ngwendaga gikuo gikite atia gikuo kia batete gigatonyera dirisha-ini citu ate kia batete gatonyera ki dirisha-ini citu koguo gikuo ni githiaga na ni kingiraga kwa mundu kirero kia batete ni kia bataga kia batete gigeka atia gigatonyera dirisha-ini citu na gigatonya nyumba citu iria cirigeirwo tigo guo gigatonyera dirisha icio ni nyumba iria irigiceirio o ni gathi kingirite dirisha ona kondo irigiceirie barothi ri gwaku kaigero gukora ni nginya gwitonga ita mundu mwirigiceirie ni kora mundu cia kanyamu ko na ria matahirigiceirie ri mathi kanyamu ko gutira mata kana wena kanyamu ka nduri no gikuo ni gikinyite no gu ni gukore barothi gikuo ni giukite gikuo ni gikinyite gikuo ni kirathamaka ni kiingirite nyumba cia andu ni andu ni gucakaya maracakaya andu ni kurira mararira ciana ni ikuite atumia ni makuite gikuo ni kiingirite dirisha-ini cia andu ona gikaingira nginya kuria kuirigiceirie gikuo ne kaigirite mandiko makuga atia iria cirigeirwo na hinya
nike ninete ciana citũ kũu barabara-inĩ cia itũũra. Karĩ kĩ gwĩkĩtwo barothi makuĩrĩire kũ Gikuu bari kumugire Gikuu kĩninaire ciana citũ mabarabara-inĩ ma itũũra kando marakuĩra kũ atumĩtwo makuĩrĩire kũ na barabara-inĩ athurĩtwo makuĩrĩire kũ na barabara-inĩ Gikuu kĩninĩte ciana citũ mabarabara-inĩ ona anake aitũ makaninwo kuma kũu iharo-inĩ. Ĩni anake aitũ maninĩirwo iharo-inĩ. So Gikuu gĩũka nĩ kĩninaga anake, Gikuu gĩũka nĩ kĩninaga atumia, Gikuu gĩũka nĩ kĩninaga magavana, Gikuu gĩũka kĩninaga maprofesa nginya mandagĩtarĩ. Nĩ gĩũkĩte Gikuu na gĩbũrũri tũka thĩinĩ wa show mũthenya ũmũthĩ nĩgetha tũkirie Gikuu kĩrĩa gĩũkĩte. Tarĩki macio maandĩko marauga atĩa? Mereo Jehova akuga atĩrĩrĩ. Jehova akuga atĩrĩrĩ. Ciimba cia andũ nĩ ikaraga na tarũrua rũrĩ mũgũnda. Na ta itira iria itinĩtio igatigwo na thutha-inĩ mũgethi. Na thutha nĩ mũgethi. Itarĩ na mũndũ wa gũcicokanĩrĩria. Jehova akuga atĩrĩrĩ. Rĩu ndĩna vacio nĩ wa bata mũno. Jehova akuga atĩrĩrĩ. Mũndũ ũrĩa mũũgĩ mũndũ ũrĩa mũũgĩ barothi thaa ici kũhana ũguo rĩ mũndũ ũrĩa mũũgĩ eke atĩa nĩ atige kwĩgatha nĩ ũndũ wa ũũgĩ wake kana mũndũ ũrĩa ũrĩ na hinya egathe nĩ ũndũ wa hinya ũrĩa arĩ naguo nĩ tondũ wa hinya ũrĩa arĩ naguo ona kana gĩtonga kĩgathe nĩ ũndũ wa ũtonga wake kana gĩtonga kĩgathe nĩ tondũ wa ũtonga wake vacia mũcugĩte atĩa no rĩrĩ mũndũ ũrĩa kwĩgatha nĩ egathe nĩ ũndũ wa ũhoro ũyũ ũrĩa kwĩgatha nĩ egathe nĩ tondũ wa ũhoro ũyũ atĩ we nĩ ataũkĩirwo na akamenya atĩ nĩ niĩ Jehova ũrĩa wĩkaga maũndũ ma ũtugi na agatuanĩra cira na kĩhoto na ngarũmia ũthingu gũkũ thĩ barothi ndĩronyitwo wega mũno vacio yatwonia atĩa kũretwo andũ mangĩrĩra nĩkĩ tondũ Gikuu nĩ gĩũkĩte Isaiah 5 mũhari wa 13 Isaiah 5 mũhari wa 13 ndĩrenda ũnyite wega mũtũ twanjĩrĩria Isaiah 5 mũhari 13 ithano mũhari 13 rega atĩrĩrĩ nĩ ũndũ ũcio andũ akwa nĩ magatahwo matwarwo bũrũri ũngĩ nĩ ũndũ wa kwaga ũmenyo tondũ wa kwaga kĩ ũmenyo koguo ũmenyo nĩ wa bata mũno barothi koguo matahwo nĩkĩ kwaga ũmenyo koguo ũmenyo nĩ wa bata mũno ha vacio ĩngĩruga atĩa andũ ao arĩa atĩku magakua nĩ ng'aragu nakĩo kĩrĩndĩ kĩao kĩhoteke nĩ nyota vacio ĩngĩ nĩyo ya bata mũno nĩ ũndũ ũcio mbĩrĩra nĩ inenehetie thuti nĩ ũndũ wao atĩ cikĩte atĩa ikanenehia thuti ũguo nĩguo kũhana thaa ici barothi mbĩrĩra nĩ inenehetie thuti iracumĩkĩra irĩtu ũũ na anake iracumĩkĩra athuri ũũ tacokera macio atĩ nĩkĩ mbĩrĩra ciĩkĩte nĩ ũndũ ũcio mbĩrĩra nĩ inenehetie thuti ũmũthĩ barothi tũka kwarĩria mbĩrĩra nĩgetha thuti ciothe cia mbĩrĩra rĩ citigũtũkinyĩra yani mbĩrĩra ndĩgũgũcumĩkĩra atĩ narĩ konda nyita ng'ania na atĩ nĩ konda nyita kana kang'ania atĩ nginya mbĩrĩra nĩ ĩragũcumĩkĩra marĩ kuuga atĩa nĩ ũndũ ũcio mbĩrĩra nĩ inenehetie thuti nĩ ũndũ wao nĩ ũndũ ũcio mbĩrĩra inenehetie thuti nĩ tondũ wao na igathamia kanua kayo gatarĩ gĩturi atĩ igathamia kanua kayo gatarĩ gĩturi macokera macio rĩngĩ reke manyite hau nĩ ũndũ ũcio mbĩrĩra nĩ inenehetie thuti nĩ ũndũ wao nĩ tondũ wao na igathamia kanua kayo gatarĩ gĩturi na igathamia koguo mbĩrĩra cirĩo cina thuti na toro ũguo nĩ irathamia kanua nĩgetha imĩrie andũ no ũguo nĩguo kũhana bũrũri-inĩ mbĩrĩra nĩ ciathamĩtie kanua mbĩrĩra ikoretwo na thuti irĩrĩria na ikona inte professor ũcio na rĩko mũndũ ũcio ũringwo nĩ ngari na rĩko mũndũ ũcio ũragwo na rĩko mũndũ ũcio itwo thakame tondũ mbĩrĩra cina thuti mbĩrĩra rĩ nĩ ciĩrametie kanua koguo tũrahutia ũhoro wa gĩkuũ tuone koguo mbĩrĩra nĩ kona thuti ya mũndũ na ndĩrenda tũrĩrie andũ amwe tũthikĩria haha twĩtĩkĩrie ũmũthĩ ona kwĩna mbĩrĩra ĩreriragĩria mwana waku ndĩkũmũnyita ona kwĩna mbĩrĩra ĩreriragĩria ciana ciaku ona kwĩna mbĩrĩra ĩreriragĩria mũthuri waku ona kwĩna mbĩrĩra ĩreriragĩria mwĩrĩ waku ndĩkuona nĩ tondũ wa kĩ mbĩrĩra nĩ cieriragĩria andũ nĩguo tũrerwo haha atĩ nginya ĩna thuti nĩ ĩrerirĩria haya thimo 30 mũhari wa 14 thimo 30 mũhari wa 14 thimo 30 mũhari wa 14 nĩo arĩa magego mao mahana ta hiũ cia njora
na ngambusho ciao urathoma thimo 30 14 thoma thoma neo aria magego mao mahana ta hiũ cia njora na ngambusho ciao ihana ta tũhiũ twa gũtambura aria thĩni mahuke thĩ na aria batari mathiri andũ-inĩ dina mbere thambara thambara iria iretu erĩ nĩ hau rĩu thambara ĩkĩ iria airetu erĩ thambara rĩ airetu erĩ matitigithagĩria kuga tuhei atĩ thambara airetu igana erĩ matitigithagĩria kuga kĩ tuhei kũrĩ indo ithatũ itarĩ hĩndĩ ihũnaga nĩ ta wega mũno bũrũri kwĩ indo ithatũ gũtarĩ hĩndĩ ciugaga nĩ ciahũna ona nĩkĩ ona nĩ inya hĩndĩ ihũnaga ona nĩ inya koguo he indo ithatũ itahũnaga itarĩ hĩndĩ ingiuga nĩ ndaigania na citingiuga nĩ ciigania indo icio nĩ irĩkũ nacio nĩ mbĩrĩra koguo kĩndũ kĩa mbere nĩkĩ gĩtahũnaga mbĩrĩra that's the thing koguo mbĩrĩra ndĩhũnaga ona ũngĩthi kandũ igana ndĩhũnaga yendaga kwamũkĩra ngĩ koguo ĩtangĩkirio bũrũri no ĩmwamũkĩrĩre andũ akwanyu ĩtangĩkirio no ĩtwamũkĩre andũ gwitũ ĩtangĩkirio ndĩngĩhũna tuge ndaigania nĩ ndĩroraga ciana ndaigania aca mbĩrĩra ndĩhũnaga mundu mũgi mũno wĩtagwo Solomon akĩandĩka thimo rĩ augire kwĩ indo ithatũ ona nĩ inya itahũnaga akiuga kĩndũ kĩa mbere gĩtahũnaga nĩ mbĩrĩra ndĩrĩ hĩndĩ kahũna ndĩrĩ hĩndĩ kuga atĩ ndigũthika mũndũ no nginya mbĩrĩra yamũkĩre andũ no mũthĩ tũka oh my god abotigi na hau bũrũri haigĩra ũguo taigĩra ũguo Hosea 13:14 haigĩra ũguo Hosea 13:14 Hosea 13:14 na rĩko he mũndũ ũretĩkania nĩ mũthenya ũmũthĩ atĩ gĩkuũ gĩtigũthamaka kwanyu rĩngĩ na rĩko andũ mũretĩkania na nĩ roho wa gĩkuũ ndũkũnyita ciana ciaku ona endo gũkũnyita gĩkuũ tigũtũma mĩrimũ ĩmũrage gĩkuũ gĩtigũtũma mĩtino ya barabara gĩkuũ tondũ nĩ roho tũmanaga gĩkuũ no gĩtũme roho wa mĩrimũ gĩkuũ no gĩtũme roho ũrage andũ barabara-inĩ gĩkuũ nĩ gĩtũmanaga tondũ nĩ roho nĩ tũretĩkanirio ũmũthĩ gĩkuũ gĩtikũraga andũ aitũ rĩngĩ Hosea 13:14 nĩnga mahonokia kuma kũrĩ hinya wa mbĩrĩra ta botige nĩkĩ gĩtahũnaga bũrũri mbĩrĩra nĩ mbĩrĩra Ngai aracoka gwa nĩ ageka atĩa nĩnga mahonokia kuma kũrĩ hinya wa mbĩrĩra no akũhonokia kuma kũrĩ hinya wa mbĩrĩra that's it ono gũbangirwo gũkua bũrũri Ngai no akũhonokie kuma kũrĩ hinya wa mbĩrĩra ono gũbangirwo nĩ wachawi ona magũthire kũnganga ona magakoroga Ngai no akũhonokie kuma kũrĩ hinya wa mbĩrĩra taruga nĩnga mahonokie kuma kũrĩ hinya wa mbĩrĩra koguo onoko nĩ athamagia kanua onoko nĩ irakwĩrirĩria onoko nĩ iragũcumĩkĩra Hosea arauga atĩa tũthomere rĩngĩ hau nĩnga mahonokia tiga ndĩ studio wa bũrũri konekere nĩ thoko na thĩ marũgũ mũrũgũ atĩa hau nĩnga mahonokia kuma kũrĩ hinya wa mbĩrĩra so arera Kenya atĩa cokereke ũrĩa arera Kenya nĩnga mahonokia arera famĩlĩ citũ atĩa nĩnga mahonokia ona arera ciana citũ atĩa nĩnga mahonokia ona thuri na arĩa marathoma nĩnga mahonokia kuma gwĩkĩ kuma kũrĩ hinya wa mbĩrĩra abotige kuma gwĩkĩ hinya wa kĩ koguo mbĩrĩra ĩ hinya waguo koguo ndũkameciumu mbĩrĩra nĩ hinya wa kũraga mbĩrĩra ĩna hinya waguo ona nĩ ĩragwĩtia nĩngũra marũgũ ĩgagũcumĩkĩra ĩgagũcumĩkĩra ĩgacoka no we mũnene mũno ĩkaramia kanua rĩu nĩ ta ũrĩa rĩrĩ ũngĩgera harĩa taũni ũcumĩkĩre ngũkũ iria ithiũrũrũkaga bũrũri ũyũ nĩ waringithania wega rĩu rĩ mbĩrĩra agũcumĩkĩra ĩrona ũgĩthiĩ kũria Ngai ĩgagũcumĩkĩra ĩgacoka ĩgathamia kanua ĩgacoka ndĩngĩigania no ĩkwoe yoe mũriũ yoe mwana waku yoe tata yoe aniko yoe guka wanyu ndĩraigania ithe nĩkĩo roya andũ othe a bamĩrĩ ya ngari ĩmwe ndĩiganagia arutwo a cukuru ĩni ndĩiganagia mbĩrĩra ndĩngĩigania na nĩkĩo tũrabatara gũkũrwo kuma kwĩ hinya wa mbĩrĩra na nĩkĩo mũthĩ tũka kuga thĩinĩ wa studio mũthĩ hinya wothe wa mbĩrĩra nĩguo tũrenda gũkiria tondũ nĩ kũrĩ hinya wa mbĩrĩra ta thoma macio ũrĩa Ngai aratwĩra nĩnga mahonokia kuma kũrĩ hinya wa mbĩrĩra oh my god na nĩkũ kwĩ mũndũ ũrathĩra vaci ĩno nĩnga mahonokia rĩu tũtige kuga nĩ tũkahonokio tuge nĩ tũrahonokio kuma kwĩ hinya wa mbĩrĩra koguo mbĩrĩra ĩ hinya waguo na nĩkĩo bũrũri andũ matũra maugaga atĩ niĩ ndĩrona mũndũ wakuire njeragĩra ndĩraigua mũndũ kĩo nĩndĩraigua nginya ngĩtwo nĩ andũ makuire ona ndĩraheo nginya irio nĩ andũ makuire ndĩrakorwo nĩ skeletoni
meaning hinya wa mbirira no gucerere hinya wa mbirira no urage andu kwanyu hinya wa mbirira no tore kwanyu tondu mbirira ni ri hinya waguo no ngeyerwo atiriri ni ngamahonokia kuma kwi hinya wa mbirira to mbirira ni ri hinya no ngai andå mwathikĩrĩria haha thĩinĩ wa bũrũri wa Thau TV no ngai nĩ aratũhonokia kuma kwĩ hinya wa mbĩrĩra na niĩ ndetĩkia mũthenya ũmũthĩ ngai nĩ aratũhonokia ona bũrũri wa Kenya ngai nĩ aratũhonokia kuma kwĩ hinya wa mbĩrĩra arĩ inyuĩ mũrathikĩrĩria kwanyu gũkuĩtwo ona rĩngĩ gũtikuĩtwo ngũmare na gũkuo ngai nĩ aratũhonokia kuma kwĩ hinya wa mbĩrĩra mũnoku ndĩgũkua atahikĩte ndĩgũkua atakenereire gĩthomo gĩake ona ndũgũkua ũtonete mwana waku ona hikĩte na rĩngĩ nginya ũhiki-inĩ andũ marogomia maũndũ mao nĩ ta andũ waku tuone hau maandĩko marauga nĩ ngamahonokia kuma kũrĩ hinya wa mbĩrĩra mahonokia kuma kwĩ hinya wa mbĩrĩra nĩ ngamakũũra kuma kũrĩ gĩkuũ atĩ ngeka atĩa kumakũũra nika makora no kogo bũrũri nĩ ũnyitaga hena hinya wa mbĩrĩra that's it njoke ndĩmahonokie kuma gwĩ gĩkuũ koguo ngai no akũruta gĩkuũ-inĩ ũgũbangĩrwo gũkua barabara onone mũtino no umĩre ũtakuĩte tondũ ngai nĩ akũhonokia gĩkuũ-inĩ manahoya ũmũthĩ ngai arakũhonokia gĩkuũ-inĩ kĩrĩa kĩrabangĩtwo ngai arakũhonokia gĩkuũ-inĩ kana kĩa ndege kana kĩa ngari kana gĩa kũringwo nĩ ngari ona kana kĩa mũrimũ na tũkĩaria gĩkuũ tira makĩ nĩkĩ kĩrakũraga kana mũtino wa barabara kana nĩ mũrimũ kana nĩkĩ gĩkuũ nĩ gĩkuũ gũthako makĩ nĩkĩ gĩakũraga tũtikwenda tũkoncentrate bũrũri tuna mĩtino ũma nĩ atĩ mbĩrĩra yathamia rĩ kiroka na method yo yothe gutire method gitangigera ndwari eterari ya gukunine igakunina ndwari ungirahonire ini tigo uguo rĩngĩ ũkaga mbeca no ngiromwo nĩ mandagĩtarĩ ũrarĩ ũtũre ndwari ĩkehatũ na rĩngĩ ngoma he confusion hĩndĩ ĩyo warwara rĩ nĩguo kwagomwo handũ ngĩheirwo ndawa ũhone wagwa na ngari nduma okue no tũrũ thibitarĩ gũtirĩ mandagĩtarĩ nĩ magomu ũgakua boy imagine tathoma vacio ĩyo anga nĩ njega bũrũri na nĩko kwĩ mũndũ ũngĩandĩka vacio auge vacio thĩinĩ wa mũtũrĩre wake nĩ amĩkĩra thĩinĩ wa famĩlĩ yake nĩ amĩaria thĩinĩ wa famĩlĩ yake bandĩko marauga atĩa we gĩkuũ rĩ mĩthiro yaku ĩrĩha atĩ we gĩkuũ rĩ mĩthiro yaku ĩrĩha ambotige bũrũri ajĩrĩkie vacio nĩ ngamahonokia kuma kũrĩ hinya wa mbĩrĩra atĩ ngamahonokia kuma kwĩ hinya wa mbĩrĩra koguo mbĩrĩra nĩ rĩ hinya waguo tiguo mandĩko matwĩra nĩ rĩ hinya koguo ũngĩthaka rĩ no ĩthike kwanyu tondũ nĩ ĩrathamia kanua no ĩmerie inyuothe na yameria rĩ ndĩhũnaga na tũrarĩria andũ mena mbĩrĩra kadhaa mĩciĩ gwĩko tũtarĩ mbĩrĩra ndigwĩciria kwao tarĩ gwitũ kwĩna igĩrĩ gwitũ nĩ tingĩtharĩka tingĩtharĩka nĩ kũu gũtarĩ mbĩrĩra you see now na no mbĩrĩra ĩyo rĩ ndĩigania tiguo ĩrĩrĩria kona kana kahĩtũka gaciarwo keririe na kau no ndĩkone ĩkerirĩria nginya kana kau na yerirĩria gathamia kanua nĩgetha yoe na nĩguo ndĩranyotoka ĩrenda ũguo ndĩraigania na toguo na ĩna hinya koguo no ĩhote kũmanipulate mũndũ ũcio na mũrimũ na yũrage mathome Hosea rĩngĩ nĩgetha manyite Hosea rĩngĩ ndikahe andũ maranyitwo ũrĩa tũrauga angĩkorwo nĩ anyitwo nĩ ũrauga hau nĩ ũranyitwo ũrĩa tũrauga nĩ ngamahonokia kuma kũrĩ hau hakuingĩrie tũkĩarie maũndũ ma mothe tũkwaria maũndũ mariku mũno tũkĩarie maũndũ marĩa tũraria rĩ ĩtĩkia Ngai nĩ ũkũhonokia nĩ kũhonokia famĩlĩ yaku nĩ kũhonokia andũ anyu kuma kwĩ hinya wa mbĩrĩra hinya wa mbĩrĩra kaparababuza nĩ ngamahonokia kuma kũrĩ hinya wa mbĩrĩra ngamahonokia kuma kwĩ hinya wa mbĩrĩra nĩ ngamakũũra kuma kũrĩ gĩkuũ nĩguo ũrahonokia kwĩ hinya wa mbĩrĩra koguo no honokie hinya wa mbĩrĩra no bado tigwo gĩkunekera kuma thutha koguo agũkũũre kuma gwĩ gĩkuũ koguo bũrũri tũroria atĩrĩrĩ no ũkũũrwo kuma gwĩ gĩkuũ onokorwo nĩ ũgũbangĩirwo gũkua onokorwo ndagĩtarĩ uga we ndũngĩhona onokorwo ndagĩtarĩ uga niĩ nĩ twang'ang'ana nawe twaremwo nĩwe Ngai akũhonokie kuma gĩkuũ-inĩ kĩu tamaka Ngai no ũhonokie mamu wanyu kuma gĩkuũ-inĩ imagine tamaka Ngai no ũhonokie mũthuri waku kuma gĩkuũ-inĩ tondũ nĩguo mandĩko marauga arabu agacoka akauga atĩa we gĩkuũ rĩ nĩkĩ kĩaragĩrio nĩ gũtũnyita nĩkĩ kĩrarĩrio koguo nĩ kĩaragĩrio we gĩkuũ kĩrarĩrio we gĩkuũ mĩthiro yaku ĩrĩha koguo gĩkuũ nĩ kĩrĩ mĩthiro yakĩo koguo nĩ kĩrĩ mĩthiro na ũngĩaga ndiri nakĩo rĩ no kĩnini andũ kwanyu we gĩkuũ mĩthiro yaku ĩha tondũ gĩkuũ gĩoka kwanyu
Kĩingĩra ndirica-inĩ kwanyu kĩrehaga mĩthiro na marĩko mũgĩkuo rĩ mĩthiro yaku ĩha wambĩrĩra rĩ kũninana gwaku gũkĩrĩha kũninana gwaku wambĩrĩra rĩ kwĩha koguo mbĩrĩra nĩ ininanaga koguo gĩkuo nĩ kĩrehaga mĩanangĩko. That's it. Na nĩ kũbũrũ tuona kuga atĩrĩrĩ no hote gũkiria gĩkuo. Korintho wa mbere 15 mũhari wa 26. Kama kĩhau nĩho tũrĩrigia na verse ĩyo rĩngĩ. Korintho wa mbere 15 mũhari wa 26. Korintho wa mbere 15 mũhari wa 26. Na rĩrĩ thũ ya mũthia kũninwo nĩ gĩkuo. Thũ ya mũthia kũninwo nũ? Gĩkuo. That's it. Koguo gĩkuo nĩ thũ. Na marĩko maruga thũ ya mũthia ĩrĩa Ngai akanina nĩ gĩkuo. Tondũ gĩkoragwo gwĩ thũ njũru ĩtakwendagĩra wega nĩ gĩkuo. Tondũ no ũthome gĩũke gĩkũnine ona ũtakenereire. No wake nyũmba thũ ĩyo gĩkuo yũke ũtamĩikarĩte. No ũhikanie ona ta njũĩte kĩhiko yũke kwoe. No ũthiĩ mũrĩmo ona ũkenda gũteithia mamu wanyu o wathiĩ ũguo warĩho mũcara wa mbere wamũtũmĩra mamu wanyu akue. Tondũ nĩ thũ ndekenagĩrĩra ũgĩthiĩ na mbere. Gĩkuo nĩ thũ na tũrerwo ta thoma rĩngĩ hau marĩko maruga atĩa. Na rĩrĩ thũ ya mũthia kũninwo nĩ gĩkuo. Thũ ya mũthia kũninwo nĩ gĩkuo. Thũ ya mũthia kũninwo nĩ gĩkuo. Koguo gĩkuo barũthi nĩ thũ. Gĩkuo barũthi nĩ thũ. Thareke tone na nĩkĩo kũgũrĩrio twendi. Kũgũrĩrio 20:13 tugire wega wandĩke maũndũ maya nĩ tandũ nĩ ndemene maũndũ mariku na tũthiĩ twamario tũramaria mũthenya ũmũthĩ tondũ ũmũthĩ nĩ twĩhotoreire. Kũgũrĩrio 20 mũhari wa 13. Narĩo iria rĩrĩa inene rĩkĩruta rĩa kuo. Iria rĩrĩa inene rĩkĩruta rĩa kuo. Marĩ thĩinĩ warĩo. Nakĩo gĩkuona kwa ngoma ikĩruta arĩa marĩ thĩinĩ wacio. Ate gĩkuona kwa ngoma. Ikĩruta arĩa marĩ thĩinĩ wacio. Matuko makũrigĩrĩria nĩgetha andũ matuĩrwo rĩ nginya koguo gĩkuo nĩ kĩnyitĩte andũ. No marĩ kũmwĩta kwa mahinda gakinya kĩrekia andũ acio. Koguo gĩkuo no kĩrekie. Tũrũ gĩkuona kwa ngoma rĩ tathomara macio rĩngĩ. Narĩo iria rĩrĩa inene rĩkĩruta rĩa kuo marĩ thĩinĩ warĩo. Narĩo iria rĩrĩa inene rĩkĩruta rĩa kuo marĩ thĩinĩ. Nakĩo gĩkuona kwa ngoma nakĩo gĩkuona kwa ngoma ikĩruta arĩa marĩ thĩinĩ wacio. Koguo kwĩ andũ makorwo thĩinĩ wa gĩkuo. Marĩ kumugate marĩ thĩinĩ wa gĩkuo rĩ makĩrekererio. Koguo gĩkuo gĩkĩona nĩ ũguo ndikĩnyita mũndũ rĩngĩ kĩrekia. Koguo gĩkuo no kĩrekie. Tondũ korwo nĩ gagĩkĩrekia. Koguo no gĩkomando na kĩrekie. No gĩathwo na kĩrekie. Arafu marĩko matariki hau igũrũ marĩko nao mũndũ agĩtuĩrwo kũringana na ciĩko iria ekĩte. No mũndũ agĩtuĩrwo kũringana na ciĩko iria mũndũ ekĩte. Koguo gĩkuo no kĩrekie. Ndatamaka we no twĩtĩkanĩrie marĩko mugĩte ũrĩa ndũrĩ kana tũmagĩtĩkanĩria na mahoe Ngai nĩakahingia. So no tũgĩe na prayer of agreement. Tuwe andũ anyu nĩ marĩkio nĩ gĩkuo. Onako nĩ kĩringĩrĩte ndirica-inĩ onako gĩkomaga kwanyu gĩtigũkoma rĩngĩ. Onako kĩ mũromo-inĩ. Onako kĩngĩtire nĩ hĩndĩ kĩroka. No menye gĩũka na mĩrimũ gĩkuo rĩu gĩũka ĩkarehe mĩrimũ. Kĩo gĩkarĩte kũu nĩkĩo kĩrathamaka. No kĩrenda mũragwo nĩ mũrimũ nĩgetha mũragwo mũtuĩke nĩ mũrimũ ũcio gĩtuĩrwo na tikĩo. Because death is a spirit, death is a demon. Na nĩ thũ nene mũno. Na nĩkĩo tuga haha no tũkirie roho wa gĩkuo. Tuge ndũgũthamaka rĩngĩ. No tũkirie roho wa gĩkuo. Tuge ndũgũthamaka nyũmba-inĩ citũ rĩngĩ. No tũkirie roho wa gĩkuo. Koguo rĩrĩ ithathatũ. Fodhi hĩndĩ iga mũthingithie ndanjĩrĩria nĩ nguga. Kũguũrĩrio 6. Mũharo mwe ndanjĩrĩria nĩ ngũmwĩra. Tondũ ndĩreri horo wa maũndũ 10 ũrĩa ũngĩtoria roho wa gĩkuo. Kũguũrĩrio ithatũ mũhari wa 7. Ningĩ rĩrĩa Gatũrũme amethũrire gatembe ga kana rĩ ngĩigua mũgambo wa kĩũmbe kĩrĩa kĩrĩ muoyo gĩa kana woiga atĩrĩ oiga atĩa ũka na niĩ ngĩrora ngĩona mbarathi theũku hau mbere yakwa ũrĩa wamĩhaicĩte rĩ etagwo gĩkuo mbarathi ũrĩa wamĩhaicĩte rĩ etagwo gĩkuo arabu nake Jehanamu amumĩte thutha. Na koguo gĩkuo no ahaibĩte. Koguo kwĩ mbarathi ĩratwarwo nĩ gĩkuo. No menya imagine mbarathi.
Mbarathi ni ya bara. Koguo gikuo gioka kirehaga bara. Na mbarathi ni ihenya. Koguo gikuo no gioke murae na mundu barothi. Gikimwoe. Na ihenya. Kiragitora mbarathi. Kiragitora mbarathi. Mbarathi ni ihenya. Koguo no gioke kwanyu kihitoketa mugue. Shwa kihitoketa na mundu. Gikuo kire mundu. Kimwikie mbarathi-ini. Kiure nake. Na tuone gutangatha andu itu matigukuo ni mbarathi ya gikuo ringi. Family citũ citikoyo nĩ mbarathi ya gĩkuũ rĩngĩ tondũ nĩ kuoneka mbarathi no rĩo we ũratwara mbarathi ĩyo nĩ gĩkuũ koguo gĩkuũ nĩkĩo kĩra control mbarathi koguo no kĩme direct kwanyu ũkĩre mbarathi ya gĩkuũ nĩ ĩrokire kwanyu na nĩguo nĩ mbarathi koguo no gĩteng'erie hau kamũiria mũrorete rĩ mwana nĩ athiĩ ũkarigwo mwana ũcio kuoneke kumbe nĩ mbarathi ya gĩkuũ yũkire kwanyu yoya gĩkuũ na gĩthiĩ na twenda kurugamia umuthi anakio mariko mugete tiri ngai akawithania mbarathi ciothe akainainia thi ringi agwithania mbarathi ciothe na aria maciahimbite na rĩtĩkia mbarathi imwe ngai agwithanagia nĩ ciaikuo tathoma rĩngĩ vasi ĩyo we hai tutingĩtĩkĩra rĩngĩ ningi amethura gatembe ga gatano ri amethura gatembe ga gatano ri yuma 6 yuma 6-7 oh 6-7 okay okay ningi riria gaturume amethurie gatembe ga kana ri ngĩigua mugambo wa kiumbe kiria kiri muoyo gia kana woiga atiri oka na niĩ ngĩrora ngĩona mbarathi theũku hau mbere yakwa ũrĩa wamĩhaicĩte rĩ etagwo gĩkuũ koguo gĩkuũ kĩratwara kĩ mbarathi na mbarathi rĩ ĩthiaga kũ mbara koguo gĩkuũ wĩra wakĩo nĩ kũrehe mbara mbarathi nĩ ihenya koguo gĩkuũ no gĩũke na ihenya na no mbarathi ĩno ya gĩkuũ no ĩhĩtũkĩrio kwanyu we mũndũ gĩkuũ nĩkĩo kĩratwara mbarathi kiumĩtwo thutha no nĩ Jehanamu arafu nake Jehanamu amumĩte thutha amũkuhĩrĩirie yo maũndũ ma Bible ngai ate mbarathi rĩ gĩkuũ rĩ nĩkĩo kĩratwara mbarathi no nake Jehanamu rĩ haha thutha arafu bumper to bumper nĩ thutha nao makĩheo ũhoti wa gwatha gĩcunjĩ kĩa 4 gĩa thĩ no si nao kĩheo ũhoti wa gwatha gĩcunjĩ kĩa 4 gĩa thĩ kũnina imagine so rero nyite wega atĩrĩrĩ gĩkuũ no kĩgirio kũnina na hĩndĩ tũthomire haha barothi twĩ nawe tũkĩona hĩndĩ gĩkuũ gĩkagirio kũnina meaning no ũgirie gĩkuũ kũnina kajuge rĩngĩ no ũgirie gĩkuũ kũnina barothi ndĩrenda tũitugithanie haha ngai ndetĩkĩrĩtie ũkuũ ũtakinyĩtie kahinda ga gũkua kĩnjokere rĩngĩ Koherethi 7:17 we yes nĩho tũrĩ rĩu Koherethi 7:17 Ecclesiastics 7:17 7:17 yes tiga kwaga na makiria kana gũkĩga ũkwenda gũkua hĩndĩ yaku ĩtakinyĩte nĩkĩ meaning basi ruga atiriri no ũkue hĩndĩ yaku ĩtakinyĩte koguo mũndũ no kone akua barothi no ndegũbatie gũkua hĩndĩ ĩyo tao nĩ akua hĩndĩ yake ĩtakinyĩte haya Ayubu 22 mũharu 16 Ayubu 22 mũharu wa 16 ngatumbukire ruihenya ruguko tatu 22:16 bali ndera kuri horo ndukire kuri modo ikomi barothi ũngĩtoria roho wa gĩkuũ no ndiambĩrĩirie ndera kwamba kuri foundation yes Ayubu 22:16 nĩ mahuririo ihinda rĩao rĩtanakinya atamangĩgata nĩ mahuririo ihinda rĩao rĩtanakinya koguo no hurio ihinda rĩtakinyĩte mahuririo ihinda rĩao rĩtakinyĩte koguo barothi nĩ kũrĩ andũ mahuragio kahinda gatakinyĩte ũkona mwana ahurio kahinda ga kũhurio gatakinyĩte mũthuri ahurio na ahurio nĩ gĩkuũ kahinda gatakinyĩte no ũguo tũka kũregana naguo ndũkũhurio kahinda gaku gatakinyĩte ndũkũhurio ndũgũkua kahinda gaku gatakinyĩte Isaia 38 mũharu 10
Isaiah 38 muharu wa verse 10 10. Isaiah 38 muharu wa 10 aya aha Isaiah 38 yes verse 10. aha Wapi 10? Okay. Niĩ ndoigire atĩrĩ, niĩ ndoigire o rĩrĩa matukũ ma muoyo wakwa magacira rĩ, no rĩo ngũthiĩ ndonye ihingo-inĩ cia gĩkuũ na ndunywo mĩaka yakwa ĩrĩa ĩtigarĩte. So koguo mũndũ no atunywo mĩaka yake ĩrĩa ĩtigarĩte. Koguo gĩkuũ no gĩũke gĩgũtunye mĩaka ĩrĩa ũtigĩtie. Na rĩngĩ mĩaka ĩyo nĩyo ũtonga waku. Na rĩngĩ mĩaka ĩyo nĩyo gũtherema gwaku. Koguo no ũtunywo mĩaka nĩ gĩkuũ. Gĩkuũ nĩ gĩtunyanaga mĩaka. No ũtunywo mĩaka nĩ. So no ũkorwo wĩ hau no atunywo mĩaka. Ndũgetĩkĩre gũtunywo mĩaka. Tondũ twangathio mũthĩ ndũgũtunywo. He ũndũ ũmwe Daudi ahoire. Daudi hĩndĩ mũikarĩte ũguo kĩhoya kĩo. Nei! Anga no ũkue we o ũguo tarĩ therũ. Thĩinĩ wa Athaburi 102 mũhari wa 24 akiuga atĩa? Athaburi 102 mũhari wa 24 ugire atĩa? Nyita wega mũno ũrĩ ugire haha. Athaburi 102 mũhari wa 24 augire atĩa? Oh my God. 102 verse 24. Yes. Loiga atĩrĩrĩ. Nĩ ũndũ ũcio ngĩkiuga atĩrĩ. Nĩ ũndũ ũcio ngĩkiuga Ngai wakwa ndũkanjũrage o rĩrĩa ndaiganĩria matukũ makwa. Ndũkanjũrage o rĩrĩa ndaiganĩria in the midst of my days. Weli, mĩaka yaku ĩthiaga ona mbere nginya njiarwa na njiarwa. That's it. Ugo mwathani kwa gĩthũngũruga mũno. Do not take me away my God in the midst of my days. Gatagati ga gũtũra gwakwa rĩ ndũkanjoe. O nĩ Daudi ũrahoya. Na nikio ona ategũkua. Nĩ hĩndĩ ĩrĩa ategererio nginya nĩ Saũlũ akĩenda kũragwo. Augire mwathani ndigũkua nĩ ngũtũra muoyo. Nĩgetha nyone ndahage mawĩko maku. Augire ndigũkua nĩ ngũtũra muoyo. Na rĩu niĩ ndũkanjoe gatagati-inĩ ka mũtũrĩre wakwa. Nĩ kũrĩ andũ makua gatagati-inĩ ka mũtũrĩre wao. Hĩndĩ ĩrĩa marathiĩ gũtonga, hĩndĩ ĩrĩa marathiĩ gũtherema, hĩndĩ ĩrĩa maiga mabiacara, hĩndĩ ĩrĩa moka Nairobi, hĩndĩ ĩrĩa mĩrango ya mahingũkĩra, gĩkuũ gĩgoka ĩkamoraga. O rĩrĩa mandĩkwo. O rĩrĩa mandĩkwo. O rĩrĩa waheo mũcara wa mbere. Imagine. O hĩndĩ ya woyo mũcara wa mbere, gĩkuũ nĩkĩo kĩũka gĩgakũringa. Ta ũgĩtirenda ũtongie kwanyu. O rĩrĩa ũratũire ũtarĩ mũthuri o rĩrĩa oka. Imagine. O hĩndĩ tigo hĩndĩ wĩ kũhiki. No ũcio ũgathiĩ Mombasa. Tĩ no wakuo nĩ maĩ. Mũiyũro nĩ woka. O rĩrĩa ũragĩire na ũhoti wa kũgĩa kana ũratũire ũtarĩ mwana. Ũgakuo gĩkagĩa. Kana tigo ũguo mũthuri akoya ũgatigwo na kana kũgang'ana nako na no ũrarĩ wĩra. Gatigwo getha nginya ndũĩ na kĩndũ gĩa gũkahe. Gĩkuũ gĩũke gĩa kũgũtha gĩa gũkua. Ũguo nĩguo gĩkuũ gĩkaga. No tathikĩrie bũrũri. Na nĩ kwĩna baithĩ ndũkũrikana nginya Anania na Safira. Makuire kahinda kao gatarĩ gakinyu. Hĩndĩ mathire kĩongona-inĩ hĩndĩ mahenanĩte andũ a mbeca. Gatakĩrĩ kahinda kao. Makuire kĩongona, makuire premature. Ona Saũlũ rĩ, agĩkuire kahinda gake gatarĩ gakinyu. Na rĩrĩa tuona ũrĩa Ngai arĩtie. Ngai akeriugaga atĩrĩrĩ, ĩno nĩyo basire ndonyita wega mũno mũndũ wothe athikĩria haha. Kĩambĩrĩria 15 mũhari 15 maandĩko mugĩte atĩa? Kĩambĩrĩria 15. Mũhari 15. 15. Yes. Verse 15. No we rĩ ũgakua na thayũ na ũgathikwo ũrĩ na ũkũrũ mwega. That's it. Ĩyo nĩyo rĩu ũyũ nĩ Ibrahim. Erwo we rĩ ũgakua na kĩ? Na thayũ. Na ũgakua na kĩ? No ũyũ nĩ Ngai waria. Hata ketona nĩ ahingirie 25 mũhari wa 8. Ketona nĩ ahingirie 25 mũhari wa 8. Ndũgakua na kĩagago rĩu ũgakua. Kĩambĩrĩria 25 mũhari wa 8 ũgakua na thayũ. Oh yeah. My God. Na gutira makanika na mũrwaru. Tũrĩngata gĩkuũ no koe mũrwaru ndũgũkua. 25 gũtarĩ gakinyu. Mũhari wa 8. Verse 8. Yes. Ibrahimu agĩtuĩkana na agĩkua arĩ mũthuri mũniaru. Ate agĩtuĩkana na agĩkua eki arĩ mũthuri mũniaru arĩ mũkũrũ na akaingĩhia mĩaka agĩthikwo hamwe na andũ ao arĩa makuire. That's the thing. Na akaingĩhia mĩaka tondũ ũguo nĩguo Ngai endaga. Aria ndũgakue ũtarĩkĩtie mĩaka yaku. Ndũgatunywo mĩaka kana ũguo kĩndũ gatarĩ gaku. Koguo mĩaka nĩ iyagwo. Nĩ iyagwo. Twakiona nĩ iyagwo. Koguo gwĩ gĩkuũ gĩtarĩ kĩa Ngai. Ona nyingĩ ti cia Ngai. Rĩu tarĩa tũrathire gũthika.
Faruthi no matirahikanĩtie. taru no njĩre atiriri ha studio-inĩ atĩ nĩ Ngai. Haza. Na mkoja makinya matirahikanĩtie. Atecio leo muga atu nĩ marĩkĩtie wĩra. Faruthi kwethĩ no tukona guo wa kũrũgama na ibuku rĩa Ayubu. Kabasi gaku nĩ Ngai wa kate. Ona ko to ni ndathomire rũgano ri. No kĩrĩtwo harĩa. Karĩa kĩrĩa. No Faruthi tũthomete na karona ko Ayubu ri. No oragire ciana cia Ayubu. Nĩ Saitani wacihoire rũtha. Akĩrĩ Saitani waciũragire. Gũtiakinyĩtie hinda. Ko Saitani no ahoe rũtha. Ĩni. No akĩigua na mbere cigweteire. Mbere ĩrakũnyotera ũguo. Iragũcumĩkĩra ũguo. Iragũcumĩkĩra ũguo. Ũkue. Taru tacio ta meji tacio. In fact ĩrĩa arori thakame ĩrĩa ĩtĩkĩtwo nĩ afurũire haitĩtwo tĩri kweri. Ndĩreyũria atĩrĩ na ndĩenda gũkũria thakame ĩyo ndĩkũhanda kĩgongona hau tondũ is a distance of makinya 10 ĩyo ĩngĩgaitĩka hau. He mũtungatĩri kũrĩ twathiĩte kũmũcerera akĩnjĩra itũũra rĩu rĩao ona marĩ na mahoya manene mũno nĩ ũrĩa andũ moragĩtwo kũu. No me Faruthi na nĩndĩria andũ haha kũngĩũragwo mũndũ kwanyu. Tathikĩrĩria ngoma hũthagĩra principle na ndũgire cia Old Testament. Na kĩrĩkanĩro gĩkorwo kwarĩ watho atĩrĩrĩ atĩ mũndũ angĩoragirwo haha tĩri ũcio wothe no athaha. Kũngĩoragirwo mũndũ haha tĩri ũcio no athaha. Atĩ mũthĩnjĩri Ngai arĩoke athĩnje ndũrũme aite thakame rorete maĩ-inĩ nĩgetha mũre kũndũ kũu. Koguo ngoma nĩ principle yo atĩ kũngĩoragwo mũndũ haha tĩri ũcio nĩ gũthaha ũthahaga. Na ũngĩaga kũhoerwo handũ hau no we mũndũ ũngĩ. Not only that nĩ harĩ izo a demonic altar. Koguo ngoma no abaitage andũ kuma kĩgongona kĩu kĩambarario nĩ ngoma hau. So thakame gwĩtĩka nĩ kĩgongona kĩambarario hau. O tũrĩa thakame ya Jesu Kristo ĩtĩka ambararie kĩgongona kĩa mũtharaba tandũ witũ gĩtũra kĩaragia nginya njiarwo na njiarwo. Ngoma nake nĩ ambararie kĩgongona cia thakame citure ciaragia njiarwo na njiarwo. Unless kũrũgame mũndũ ũkũrũgama ũkanja ũndũ ũcio no wone handũ hau kakao ũtaronire haha tũrahakuagĩra andũ no harakwĩrire rĩngĩ gacara gagũtatũrĩte ũguo. Ũkona handũ hanĩka atĩ karigwo tĩrĩ haha rĩ nĩki kwĩna kũndũ kũhana ũguo kona haha andũ nĩ moragagĩrwo mũno. Haha nĩ ndĩmereka so nĩ kũrĩ igongona cia bararagio black spot actually andũ makambarĩrio na ndũkaciũ. Rĩu ũngĩkora Roysambu jam harĩa Roysambu gĩkũrũka Gĩthũrai ũmenya nĩ accident. Faruthi thikĩrĩria no na handũ hangĩoragĩrwo andũ habatiĩ hathi hahoerwo. Nĩ ũĩ kũngĩaitĩire mũndũ mũtĩ-inĩ nĩ gũtũmwata magwo. Ngũ icio nĩ ciotagwo kũu mũciĩ. Aca. Nĩ tondũ handũ hau hena kĩgongona gĩtarĩ kĩega kĩa handũ. Tondũ ndũcio mũndũ ndangĩitĩra mũtĩ-inĩ ũguo wa mũkorobia. Hau no nginya kũgĩe na andũ megũthiĩ handũ hau na mahoe gũkirio kĩgongona kĩu gĩa Gikuu. Mbĩrĩra ĩyo yathamia kanua nĩgetha ĩkirio. Ngai ndendete andũ mwaku kahinda kao gatarĩ gakinyu na nĩ ngũkũria ũrĩa maandĩko maugĩte. Tondũ mathiru wa Thama 23. Thama 23. Yeah, mũharu wa 25. Thama 23 mũharu wa 25. Thama 23 mũharu wa 25. Exodus 23 verse 25. Yes. Oyagai Jehova Ngai wanyu nake nĩ arĩrathimaga irio cianyu na maĩ manyu nĩ ndĩmweheragĩria mĩrimũ gatagatĩ-inĩ kanyu. Ndĩmweheragĩria mĩrimũ gatagatĩ-inĩ kanyu arabu ĩwe gĩkũga atĩa. Na gũtirĩ mũndũ ũkahũna kana ũkahuna kana atuĩke thata. Gũtirĩ mũndũ ũkahuna kana atuĩke thata basi ũngĩ nĩyo ndĩrenda hau nĩ ndĩmũkinyagĩria matukũ marĩa mwathĩrĩirio ma gũtũra muoyo. Atĩ ndĩkaga atĩa? Nĩ ndĩmũkinyagĩria matukũ marĩa mwĩkĩte atĩa? Mwathĩrĩirio ma gũtũra. Koguo Faruthi he matukũ marĩa wathĩrĩirio ma gũtũra muoyo. Nĩ ndĩmũkinyagĩria koguo no age gũkinyia. Koguo mũndũ no age gũkinyia no ngĩyũruga atĩ nĩ ngũtũma ũkinyie matukũ macio. Meaning no age gũkinyia no guo nĩguo ngwĩmwendaga. Wage gũkinyia matukũ marĩa wathĩrĩirio ma gũtũra muoyo. Angĩkorwo Ngai agwathĩrĩirio ũikare mĩaka 100 ukorwo kuona 70 nĩ waiywo thate. Nĩ waiywo thate. Koguo rĩ Ngai arauga wega mũno nĩ agatukinyĩrĩria matukũ marĩa twathĩrĩirio. Tiga wone Samuel wa mbere rĩ tondithiri he hĩndĩ kwagire na ũndũ. Eli rĩ akĩgĩa na thĩna na ciana ciake igĩthaka na kĩgongona ikĩrĩa nyama cia kĩgongona nginya Ngai agĩtũma mũnabii gũkĩario kĩrumi thĩinĩ wa nyũmba ya Eli mũthĩnjĩri Ngai thĩinĩ wa Samuel wa mbere 2 mũharu wa 3.
gero thiini wa mucio wake ri gutikoneka mundu mukuru andu makua mari anini Samuel wa mbere 2 muharu wa 3 Samuel wa mbere 23 Samuel wa mbere 2 31 Hede niroka riria gani na hinya waku na nine hinya wa andu a nyumba ya thoguo nigetha gutikana korwo na mundu mukuru thiini wa nyumba yaku koguo kwaga mundu mukuru thiini wa nyumba ni kirumi one muthinjiri Ngai eheria Ngai atuma mundu wa Ngai amwira atiriri tandu maundu maria ngukanitie ukarega kuigua maundu maya nyumba yaku ri gutikoneka mundu mukuru tikano nyabakuthi tandu maandiko mugite njuire no tugena ino ya kiria maandiko mugite ne riri ne glory ne crown gutiri kindu gia bata ta family kwina mundu na njuire yo gutiri kindu gia bata ta mundu na njuire yo uhana uguo ta sothi Ngai arugate ha uguo wacio arugate Hede niroka riria gani na hinya waku na nine hinya wa andu wa nyumba ya thoguo koguo andu ni maninagiro hinya wao maniniro hinya wao ri makagutura muno nigetha gutikana korwo na mundu ki mukuru thiini wa nyumba ewe ngiruga atia marikaga atia ni taro guo nawe ni ukona menyamaro gikaro-ini giakwa ukona menyamaro gikaro-ini ona gutuika undu mwega ni wekwo Isiraeli thiini wa nyumba yaku gutiri hindi gugakorwo mundu mukuru thiini wa nyumba yaku gutigakorwo mundu mukuru ndahoya nyumba yaku no nginya ukoneka nginya andu akuru niki tandu aruga gutikoneka andu akuru nyumba-ini bũrũri-inĩ andu igana thaa ici me haha ko gutiri andu akuru gutigitwo generation gutiri mundu meraga gutiri mundu mangihoya mawaitha gutiri mundu ngimahekirira gutiri mundu mangioria kiuria andu akuru ni maninirwo meritwo andu marikuaga na miaka minini gutikoneka mundu mukuru kiu keri kirumi tandu meka the will of God ni andu maikare miaka yao iri ikinyite no ti andu makuage matakinyite kahinda kao na hau niho bũrũri tukire muthenya umuthi tuge no nginya tuikare miaka iri hitu tukirie gikuo kiria kiuragaga andu kahinda gatakinyite tondu kuri gikuo kiuragaga andu kahinda gatakinyite ukuiyo miaka yaku niki ukuiyo haria ufati oh my God Ayubu 5 muharu wa 26 Ayubu 5 muharu wa 26 mweri wa 26 yes Ayubu 5 neho ndenda kutaria maundu 10 thaa ici roriu thano mweri wa 26 haya maundu 10 mari oho Ayubu 5 muharu wa 26 ithe mutuigure ndengerete muno nigetha njeri wa mbere ugathie mbirira-ini ati ugathie mbirira-ini uri ona hinya ate uri ona hinya ama usharapataka ati ndugathie mbirira-ini oguo ugathie mbirira-ini wireke uri ona hinya alafu uhana ta itea cia ngano igethetwo hindi ya magetha uhana ta itea cia ngano igethetwo so orero ugathie mbere-ini o ni mundu wina hinya athie mbere-ini ko tikohinya tukahinyira koro uguo ni urikie uture muturire uyu nginya urikie tandu ucio niguo wendo wa Ngai Ngai endete bũrũri Ngai endete uture muturire uyu nginya urikie endete uikare guku nginya ukenera muturire Malindi gitumero kia agendi guku ni kwa agendi mendete muno thiini wa Coastal region yothe tondu ti kuhiu muno na moka kwirorera kundu ta Hell's Kitchen, Mida Creek, Sand Dunes, Watamu, Robinson Island, Falcon, San Marco na kungi kuingi na nikio ithui Pecheta Properties Limited tumenyete uguo na tugagucariria maika ma migunda nigetha wake holiday homes, retirement homes weherere hewa ya rugongo tumirie bue guku na tutongere guku giuki ugure Abishai Gardens
Properties Malindi ĩrĩa rĩ ndagĩka 40 kuma Malindi Town na ndagĩka 10 kuma Rami. Gũra ĩka na 500,000 peke yake ũrĩhe na mĩeri 3 kana installment 600,000 ũrĩhe na mĩeri 5. Deposit no ciringi 150 peke yake. Title deed nĩ inclusive hamwe na site visit. Buku rĩu kũgerera 0798 008 warie na Farothi kana warie na CEO Phyllis kũgerera 0725 342 987. Pecheta Properties Limited. Unlock the door to your dreamland. Haya, reke nguonie basi ndĩ na kwanjĩria maũndũ maya Farothi reke nĩgetha andũ aya rĩrĩ tũrĩ na nĩ ũru mũno na nĩ tũkũkanja roho ũyũ ũtĩ ũkorwo wĩ mũndũ wona ũtonga. By the way nĩ Bible nĩ regete mũno gwetha ũtonga kakũrĩra takĩnya nguonia hau itanoka hau ti ũcari ũcoke ũhurũke ta thomere koherethu ithathatũ maru ĩmwe ũcari ũcoke wage kũrĩra Ngai endete ũrĩre koherethu ithathatũ maru ĩmwe anga ũmwe tũkĩrwo thoma Bible yothe ndakwĩra mũndũ tũthomete mũrona gĩkĩ tũregete gũthoma Bible na rĩrĩ nĩ nyonete ũndũ ũngĩ mũũru gũkũ thĩ kwaraga riũa ona niĩ no ndĩwonete naguo nĩ ũritũhagĩra andũ mũno nĩ ma nĩ ũritũhagĩra andũ mũno naguo nĩ atĩ Ngai aheaga mũndũ ũtonga na indo ona gĩtĩo agakoragwo na kĩndũ o kĩrĩa gĩothe ngoro yake ĩngĩrirĩria no rĩrĩ Ngai akaga kũmũhotithia gũcikenerera no mũndũ ũngĩ mũgeni nĩwe ũcikenagĩra handũ hake rĩu hau nĩho Farothi niĩ rĩu ndĩganĩte naho biũ tondũ ndũngĩetha indo we wage hinya ũkenera indo mũndũ ũngĩ ũkenera indo iria we wethete kana ciana ciakwa igoka gũ celebrate na ciũraganage kwanja ti ũguo no niĩ ndacionire ngĩthiĩ matigwo makĩũragana na indo ciakwa na niĩ ndiacicamire nĩ ndethire and we have seen that tondũ he mũtumia weregete kũhũrĩra thimũ na kĩeha akĩona atĩ indo ciake ũrĩa ciana irahũranĩra na marahũranĩra nĩgetha marĩe tu makone ngari ni maramicio ti ukwe atĩ ngari maragayana nĩgetha mendie wende na icio mũndũ amzai nĩ atũrire mũno nĩkĩ nake mzai nĩ atũgia mũno ai nĩ reka atĩ no menya Farothi nĩ tuga mũndũ abatiĩ gũtũra mĩaka 70 ndika nĩ ndĩ ũmware mwaga ũguo nduga mĩaka 70 nĩ kĩrumi Dafuri naite wow oh my god by the way haha mu tukire gutaura maandiko tutina thina rĩa mwana gĩciũria matina thina twĩ haha na by the way no introduction lingi ha by the way toko mahe mũndũ yama tonda me point icio tũtigĩtie cia bata mũno point icio 10 tigo go Farothi nĩ cia bata ndũngĩkoma gĩkuũ tu na mahoya that is it nĩnjokerere Farothi ndũngĩkoma gĩkuũ tu na mahoya hena principle ingĩ tũtihoyaga ona harĩ maũndũ bado wakanio rĩu mangĩtũma ũkue tene ũguo no gĩkũmaga ũngĩmeka nĩ gũkwetene ndũngĩkona ũraria ũkĩrogaga weri ũguo gũkũ nĩkĩ no hoyete so no nginya tũmehe maũndũ tũbatiĩ kũmenya maũndũ kenda ona nĩ 10 ana moke 12 mimi ndona he harauga arathomwo thĩinĩ wa Bibilia he maũndũ matatũ ona nĩ mana aregete kuga no mana maũndũ mana arĩkia ndũ ara gũtira kiuga atĩ nĩ matatũ na nĩ mana auge nĩ mana rĩmwe una niĩ ndĩcoka ndiugaga ndĩna maũndũ manana ona nĩ 10 magĩka atĩa so ĩruga atĩa Dafuri 90 90 bas tuthomera verse twajerie verse 8 rega atiriri nĩ igĩte wĩhia witũ mbere yaku no igũrĩa marauga Ngai igĩte wĩhia mbere ciake tacokera ngĩ hau nĩ ũigĩte wĩhia witũ o mbere yaku thaa ici Ngai nĩ igĩte wĩhia witũ mbere nĩ ciake tondũ no ĩgakũmenyaga tũgĩthoma tũthiĩ bũrũ marĩkũ mũgĩte wĩhia ũrĩa warĩ mbere ya Ngai rĩ Jesũ kĩrĩa kĩigĩrĩrwo
agikua wehi ucio koguo ha torarerio ri na hindi wehia wito wari mbere ya Ngai no ri gukuitwo no ni Kristo arafu mehia maito maria mahithe ukamumeria o theri-ini hau mbere ya koguo mehia maito maria mahithe ri ukamumeria maitho-ini koguo arona mehia maito na waganu wito arafu matuko maito mothe maninagwo ni mang'uri maku ati matuko maito mothe maninagwo ni mang'uri maku koguo matuko maninagwo to niki koguo ha Ngai akiaria ri ni mukenu kati mukenu na bona rora mehia mbere arafu ule matuko maito mananinwo niki koguo ni murakaru arafu tuninaga miaka itu na gucaya tuninaga ki miaka itu na gucaya itu na gucaya muigana wa matuko maito ri ni miaka 70 kana 80 tugikorwo turi na hinya so rogama akiguo ri ni mukenu kana ti mukenu o na reke tunika ni mukenu kana ti mukenu thoma muharu wa mugwanja ucokerio Bible icokerie tuninagwo ni marakara maku na tukamakio muno ni maruru maku koguo ni murakaru ni tandu mehia membere ki koguo ni tandu murakaru ri na waganu we mbere yake ri augaru no tandu oguo ni miaka ni 70 tandu mehia meki no ru ri mehia maku membere ya Ngai tandu Isaiah 53 kuga atiriri Kristo ni akuite mehia makwa na nikio tukuona koguo Kristo akuo mehia makwa ri riu Ngai afarari ona mehia makwa kana onaga ndithini wa Kristo ai no rero mwemwe wandikire Psalms ino ri ni Moses ni the Psalms of Moses na no me andikire mundu afate yukira megaigana 70 kana 8 wikari igana mwandiki 120 mwandikire aikarire 120 niki tandu Ngai ni akenetio niwe faruthi tandu ndohetwo ni miaka 70 na ndaugire atiriri gutura muno ti miaka asa gutura muno ni uria weka na miaka ire waka nayo to no ikare miaka 40 umeki impact ya mundu ikara miaka 120 na no ikare miaka 20 okwe prematurely na ni ndiracokire kuo to gwikara muno ti kuga ati ndona kuo premature ni ndio no kuo miaka 130 no akwo premature de turarikitia wira aragiona gutio ndo atiga by the way koga kuona ndo impact wa atiga gutio information wa atiga andu makona to YouTube kuri wanegenaga hathi ndo watu digira generation ile gokari igakurika naki ko kwenyu karika no naki watarine ciana cigana na information ni kwa pasire ukarika no nayo so iyo niyo miaka gutura muno faruthi ti miaka ni uri ureka na miaka iyo so no wega umenye ko Florida Kenya ndiri hanigetha umuthi hutio no ko ni undu mwaka no mweri ha tatiga Proverbs 9 verse number 11 Proverbs 9 verse number 11 yes ndenda kwambiriria riu 9 verse number 11 yes nigukorwo ni undu wakwa matuko maku ni makaingiha koguo Ngai roga tandu wakwa ri matuko maku ni mageka atia ni makaingiha na wongererwo miaka ya gutura muoyo so koguo meaning faruthi mundu no anyihanyiherio miaka na no ngongererwo miaka urari wikare 120 ri Ngai agakuongerera ingi no wongererwo kana nyihanyiherio so koguo ru faruthi kuma no guthoma ri ni twari foundation gutiri mundu tanona atiriri no kwe premature death no yo miaka gikuo no gikurage na tona ona tha ici ri kwina ikuo ciroraga andu tatiga guthomera verse na mwisho nigetha nyenjerie maundu maria ndenda gukuonia na tona he maundu mengine mangioraga andu gikuo no kihuthire murimu no urutu igongona kwa ngoma ona no endie kwa ngoma uragwo just like that tatiga 2 Chronicles 16 muharu 12 second yes maundu matuko ma tene matuko ma tene matuko ma tene wa mbere kana wa keri 2 Chronicles 16 verse number 12 rundi tafadhali ai kodo ciite ndeithia gucia kodo ciite tandu maundu maria twenda kwaria ma towe meguteithia nginya mundu ungi meguteithia nginya generation meguteithia nginya ithio bururi meguteithia nginya family citu tandu wamenya maundu ma ni meguteithia ketone riu
Nigukorwo maitho ma Jehova moruraga thĩ yothe gwĩkĩra hinya arĩa maheanĩte ngoro ciao biũ kũrĩ we. Nĩ wĩkĩte ũndũ wa ũrimũ. Na kuma rĩu nĩ ũgũcoka kũgĩa na mbara. Asa akĩrakarĩra Hanani ũrĩa muoni maũndũ. Ũcio nĩ mũnabii wa mwĩra ũguo. Nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Akĩmũrakarĩra mũno o nginya akĩmũikia njera. Imagine. O hĩndĩ ĩyo Asa akĩambĩrĩria kũhinyĩrĩria andũ amwe atarĩ na tha. Maũndũ ma wathani wa Asa kuma kĩambĩrĩria nginya mũthia. Orathoma verse Gwenda verse 12. Verse 12. Mwaka wa 39 wa wathani wake, Asa nĩ arwarire magũrũ. Ona gũtuĩka mũrimũ ũcio nĩ wamũhatĩrĩirie mũno, ona ndwari yake rĩ ndaigana kũmatha ũteithio kuma kũrĩ Jehova, no acaririe ũteithio kuma kũrĩ mandagĩtarĩ. Nĩkano anyitha. Kũguo rũtando arwarire rĩ ndamathire Jehova ethire mandagĩtarĩ nĩkĩo akuire. Kũguo kwĩ mũrimũ wa mandagĩtarĩ na mũrimũ ũbatiĩ kũmatha Ngai. Akuire ndabatie gũkua tondũ kone amathire Ngai rĩ nĩ angeteithirio. No rũda ndanamatha Ngai. Koguo nĩ akainda gatakinyĩte. Koguo no ukue kainda gatakinyĩte tondũ he handũ gũbatie kũmatha Ngai waga kũmatha. Wakua. Horuthi. Maũndũ ma 10 rĩ nĩ marĩkũ? Maũndũ ma 10 rĩ nĩ marĩkũ? Maya mangĩtũma okirie gĩkuo. Maya tĩrĩ weka ũguo no akirie gĩkuo. Ũndũ wa mbere barothi na wa bata mũno mũndũ wothe abatie kũnyita ũngĩkiria gĩkuo wa mbere nĩ gũtĩa mũciari waku. Gũtĩa mũciari waku. Yes. Barothi no ngĩũka ngũhoere atĩa? Tamba tũthomere Efeso. Ithathatũ mũharu we mũna ithatũ. Ona ingĩkũhoera atĩa barothi? Ona ngĩhinga atĩa? Na ndũtĩte mũciari waku no ukue premature death. Tondũ rĩrĩ yohete gĩkuo kanya. Efeso ithathatũ mũharu we mwe. Inyuĩ ciana rĩ athĩkagĩrai aciari anyu thĩinĩ wa Mwathani. Athĩkagĩrai aciari anyu thĩinĩ wa Mwathani. Nĩgũkorwo gwĩka ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Nĩgũkorwo gwĩka ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Tĩa thoguo na nyũkwa. Tĩa thoguo na nyũkwa. Rĩu nĩrĩo rĩathani rĩa mbere rĩrĩa rĩna kĩĩranĩro. Nĩguo maũndũ maku mothe magacĩre. Na ũkenerere gũtũũra muoyo hĩndĩ ndaya. Kwĩrwo maũndũ maigana? Maũndũ maigana? Maũndũ maigana? Na no wega barothi tũnyite wega mũno. Twĩrwo maũndũ merĩ nĩgetha ũhote gũke maũndũ maku magacĩre. Koguo maũndũ maku no mage kũgacĩra angĩkorwo ndũtĩaga mũciari. Onoko imuhonoku, onoko nĩ wĩhingaga, onoko nĩ ũthiaga kanitha, onoko nĩ ũhagĩrwo nĩ kĩbasi. Maũndũ maku no mage kũgacĩra number 1. Number 2 no ũkue narua. Gĩkuũ no gĩgũtorie narua nĩgetha ũtũre kahinda kanene. Twĩrwo ũtĩe mũciari. Meaning mũciari nĩ arĩ kĩrathimo. Nĩ arĩ grace yahetwo nĩ Ngai ya gũtũma ũtũra tũre. Koguo ona gũkuaga no atũme ũikarakare. No wakoma nĩ mũciari. Nĩ andũ igana barothi thaa ici makuite tondũ akũnyũrũria aciari. Nĩ andũ igana ũmũthĩ magĩte gũthiĩ na mbere tondũ wa aciari. Thimo 30 mũharu wa twendi. Thimo 30 mũharu wa twendi. Thimo 30 mũharu wa 20. Thimo 30 verse 17. That verse 17. Yes. Ritho rĩa mũndũ ũrĩa ũnyũrũragia ithe. Ate? Ritho rĩa mũndũ ũrĩa ũnyũrũragia ithe. Na akarũrũka kũiguaga nyina. Rĩgakũrwo nĩ mahuru ma kĩanda-inĩ na rĩkarĩo nĩ nderi. That's it. Koguo ũngĩenda gũkua narua. Ũngĩenda gũkua narua. Na wage gũtherema. Na kĩone kĩgũku gĩthire. Na ũrĩo nĩ mahuru ndaimono. Nyũrũragia aciari aku. Agakomarũmbũiya onaga ta matarĩ bata. We ona ũngĩhoerwo no nĩ ũguo. Mathomere kĩbasi ũũ. We ritho rĩa mũndũ ũrĩa ũnyũrũragia ithe. Ritho rĩa mũndũ ũrĩa ũnyũrũragia ithe na akarũrũka kũiguaga nyina. Akaga kũigua mami wao. Rĩgakũrwo nĩ mahuru ma kĩanda-inĩ. Rĩgakũrwo nĩ mahuru ma kĩanda-inĩ. Na rĩkarĩo nĩ nderi. Na rĩkarĩo nĩ nderi. That's it.
Barothi mundu angiagutia muciari wake ona hoerwo hatiri handu arathii thimo 20 thimo 20 ino ni njira gukiria roho wa gikuo ko ni onda gutura kahinda kanene neo principle, these are principles. Okay. Mundu angiruma ithe kana nyina, mundu angiruma ithe kana ruma ki tawa wake ukahorera nduma-ini iria ndumanu. Tawa wake ri ukahorera nduma-ini iria ndumanu. Tawa wake ri ukahorera nduma-ini iria ndumanu. Haha ti ha mahoya. Haha ni hakuna muciari. Yes. Haha ti ha mahoya. Koguo Barothi no ngihoya. Yes. Ona urire. Na ndutite muciari no guthwo ni ngari haria. No kue. Tando kiria kihe kanya haria kiria gigutuma wikare kahinda kanene niki ni gutia muciari. Tando gutia muciari kirathimo kimwe mukagira ni guikara matuko maingi. So koguo long life ni rehagwo ni muciari gutangatha kirathimo na gutiri kindu kiega ta maina maria wathii gucera muciari auga rathimwo. Gutiri kindu kiega tendia muciari wakwa kenete to no mugiraga kuo. Gutiri kindu kiega kainda karia muciari akenete to no mwiguithania. No ru Barothi kwandu maraturora haha na nginya ndaici ni mamenire na muciari wao na matiaranagiria. We gikuo kingi gukora narua muno tando kuhingiza na muciari waku. Na ndakurire andu nimoka kanitha-ini mena mathina ona wa mahoera thina ucio wakorora uguo to thina ucio ndungiwingata no mathina maiguithanie na muciari maiguithanie na mama wao maiguithanie nigetha tando kirathimo kiria muciari akuite ni gutuma ikare kahinda kanene. Njira imwe Barothi ya gukiria roho wa gikuo ni gutia muciari. Niguo maandiko mauga gutia muciari. No arie kiugo niga no muthi maneno ndukananyone ndukanone mbere yakwa. Niga no muthi manero ndukanoke gwakwa. Niga no muthi nginya ndaici muciari turaga negenaga na inegene ru nirio ritumaga we mwenyewe wage guthia handu. Barothi mundu uyu ukimuteithia mundu no akue premature agaguteithika. Mundu angi aguthie ne gukwa tando twero kirathimo kiria kina kiraniro kiria kina muciari kana riethanire na muciari ni riu na angi mehitaga angi igua mundu egura Barothi riu ri ni mzae tutingicoka no acio ni tumanirwo. Barothi ni mundu wathurite ri what about mami nowe muru ikapati yaku we onoka ndarakwareria we mwarerie kabage yego kwareria we FT ho we atigwo naguo thio muhoyo musa ciaria ngewe ciaria ngene aritu. Barothi hamuri athire nuhu akinyua tu agekome njega hema-ini yake hamu akimwona njega. Barothi tutiko komitaburetiro tukigira kana thiini iri leke tukehatu giatiriri hamuri ni onire njega baba wao ke tutue no guo kirie amukore njega thina wari kumwona njega azani no amwona njega ri athire gitangatha njega kwi brothers yake baba njega shemwe guo agiuka na muringiti agiuka kihumbira baba wao okire na kihuta ati to ndagiendire kona njega ya baba wao ni nduga no muthi monanagia njega ya muciari ugathie nginya Facebook gusambia muciari waku ugathie Facebook gusambia YouTube gusambia muciari waku kamwoneka muciari ko tamwoneka njega hindi okirire onoko ni anyuite anyitaga muno ari muriu no amuruma nikiagwatire kwi andu ndaici Barothi maumitwo ni aciari ao na gikagwata o maria honoku makiuga ni ciathirire tigo tutuire irumi cia kwirwo ni Jesu mutharabaini cia kwirwo nigetha oikarage ukinyurogie mamwanyu. Barothi andu manikite aciari ao guku mitandao-ini makamaconorithia uguo te ni mucaithangia guo uguo kana mundu thia TikTok kwaneka muciari wake mundu uria wagukuire uria wongire kinya nyondo ciake ukamwoneka ndungikara miaka no gikuo no gikuona kanya. That's it. Kwi maundu mange Barothi matene makuhoerwo ni utie njira imwe ya gukiria gikuo kinya Barothi-ini tubati tucurie tiriri tukohe aciari itu twikite ati kiu nikio kiro kimwe tubati kwiyuria ciuria nyingi muno Barothi tubati uri kembere tiriri tuko hihi
he handu to igino iria ciarito by the way omenye generation yetu nayo nigwa ciari ni digital ni YouTube internet ataridi na issue ona musiari kitire ko ndutige kwira pornography ndutige nduri ko ana kama nake mama andu omothe yo nikionaga ciana inyuaga na ciari ndumakaga ati teno ko nginya mucie no ate mwana ucio no thumukanio ndu ndangĩigua tondu mwathi kunyua nake gitio kiagire he mwini waru baugira gitio ne kiagu na ne kiagu omothe baruthi we matuko maria twari kuo ndungiendire kuonekana muciari waku ina mwiri tu barabara mothe nginya mukisaga mamwanyu hau uguo tuli kuu mwana gutha jokes ingi mamwanyu hau ndio maka ate na icio ndo maka nginya urathie onyuite uguo nginya karuma mamwanyu kabura mamiona ukundeka nyamo mamwanyu ona ungihoerwo no kwe maundu mangi iku ingi baruthi rahanika gugu bururi-ini ni kwa gutia aciari that's the worst thing no wega to ona tukiraga kwena magongona mama mangitwanjiria ha kwena ndo magite gutia ciana aciari yao nikio iku cira makora premature death no marakaraniire na aciari to niyo ingi megwikwa atia kana guteithio atia baruthi ri thie kwi muciari waku aria nake mwire ni mamuri ni ndakuhiteirie aga ukwohera ri ni wefutania kiondu-ini kiriku si niguo ndo wa mbere Tebdara mundu witu Rose Donge Reverend, mimi nimenunua mpaka shamba, ni mimi huwa wanakula na wanavaa but still nalaaniwa. Hapo sasa haji Frozi ndo tunyite tiriri he muciari ngokurumwo ta gwikite undu au no amenya ni Rose ne ndaumenya na mushimuri ucio kwa gukurania atia ona na ni he point ugwetaga muno na niguo na ni kaega ni kugweta hau ndaririkana ciugo cio aragia ri no cinyite mwiri no aiko we ni wikite rubati gwika niguo tuga ona ngikuruma kirumi gitene na gitumi gitingigwata that's it icio ni ria mahingicanite niuga ria mahingicanite na makaguthi kuiguithania no ru mundu we ni utite muciari onera muhe kindu gia kuria ita uningi muciendekere hau kwa place that's it ndagiriwe kuhinyiririe kogo neko ni akuhete kindu ni umuhete kindu gia kuria ni umugurire mugunda we free sister ndobati kuona rukirumi kiu gitinge kuma thutha we murathime ugikite party yo hemori na kama mzazi anakuambia hakuna mwanaume atakula pesa zake juu hataki uolewe, anataka uishi nyumbani juu ya pesa. Haruni rucio no muciari orahuthira kama muraka na njira tari njega ruke kire faruthi ne kwenda tu ndiari andu aya ndukana ciumerio nginyewe ario aikoni no mwaga kwaranirio aga kumuria ndikika ndo mari mori thocio ukanje ke mahoya mwathe ndakaja mwari ucio nie mbeca ciakwa ningetiria nacio simple tondu muhiteirie ona gukiri mundu turahoya nake muciari akamurire we wikihigia guku ni mwiritu erwe wikihigia guku koguo ero ndakahika aturite stora gurite kuhika tondu etirwo kihigia kuu that's it koguo Frodi to no ndo wa mbere ondo wa mbere ni gutia muciari na tuge no tucokere haha no ti muciari akwiraga ati muthi munywe nake na njohi ati ru nigetho mutie mugathi kunywa hau mwire ndo kunywa muciari akwira mukome nake rega ona akoruma ne akorume kigwetinge gwata taru ni gukinyete kahinda ru kinya ciari menda gutigera advantage ciana ciao yes ru hau rega hau ona gekuruma kitinge gwata hinde kundu guthira ni umutie hindi ria akwira maundu maria mega no tie gikuingiria maundu ni moru asa hau no wega kuwi out no wega kuwi ta no agwike maundu no akwire wingire maundu makitari okay twiriro ni kebasi tutia ciari asa hau no wega undu ucio ngifrodi no wabata muno utumaga na hani gwenda unyite wega muno na ndo mathikiriria ukare kahinda kanene kana utorie Gikuu is a fear of God guoya wa Ngai tusomere thimo 10:27 thimo 10:27 thimo 10:27 thimo 10 yes verse 27 yes gwetigira Jehova ri kuongagirira mundu matuko ma gutura muoyo ate gwetigira Jehova kuongagirira mundu matuko
Magũtũra muoyo. Magũtũra muoyo he. No mĩaka ya mũndũ mwaganu. No mĩaka ya mũndũ mwaganu rĩ. Nĩkũnyihio nyihagio. That's it. Koguo kwĩna mĩaka ĩnyihagio na kwĩna mĩaka ya ngoro. So nĩkĩ kĩratũma mũndũ ongerwo mĩaka? Fear of God. Bũrũri-inĩ nĩ mũndũ wĩtigĩrĩte Ngai ona wageria kũmũraga. Ona ũngĩmũbangĩra gĩkuũ, ona ũngĩmũtwara kwa ngoma, no arĩongagĩrĩrwo mĩaka. Ndangĩkuo premature death. Why? Tondũ nĩetigĩrĩte Ngai. Arĩa metigagĩra Ngai nĩ mongagĩrĩrwo mĩaka. Ĩyo nĩ Bible. So angĩkorwo nĩ ũrenda gũikara mĩaka mĩingĩ wĩtigĩre Ngai. Have that fear of God. Na mwana kumugite gwitigĩra Ngai nĩ kũmena wĩhia. To fear God to hate sin. Wĩtigĩrĩte Ngai ũrĩmena wĩhia. Waikara ũguo ona ngoma gũbangĩra maũndũ maingĩ mahana atĩa. That fear of God nĩ ĩrĩtũmaga mũtũrĩre waku ũikare kahinda kaingĩ. Nĩ ũrĩikaraga mĩaka mĩingĩ. Ũrĩongagĩrwo mĩaka. Aikora bati ũikara 80, okorwo ũikara 90. Tondũ wongerwo mĩaka 10, tondũ nĩ wetigĩrĩte Ngai. Arĩa othe metigĩrĩte Ngai mongagĩrĩrwo mĩaka. Ũcio nĩ ũndũ ũngĩ wa bata mũno. Ũndũ wa gatatũ naguo bũrũri ũmũthĩ gwenda hutie rĩngĩ ndarĩ mũno kũrĩkia is controlling your tongue. Controlling your tongue. Yes. Yes. Ndikaneho herogwo. First Peter chapter number 3 verse number 10. First Peter. Yes. Chapter number 3 verse number 10. Chapter number 3 verse number 10. Yes. Nĩgũkorwo mũndũ ũrĩa wothe ũngĩenda gũtũra muoyo na one matukũ mega, no nginya arigĩrĩrie rũrĩmĩ rwake kwaria ũũru na mĩromo yake kwaragia maheni. Nĩgũkorwo mũndũ ũrĩa wothe ũngĩenda gũtũra muoyo, ũrĩa ũngĩenda gũtũra kĩ? Muoyo. Ũrĩa ũtangĩenda rĩu gũkua. Angĩkorwo nĩenda gũtũra muoyo, wĩke atĩa? Na one matukũ mega. So ũtũre muoyo na one matukũ mega. No nginya arigĩrĩrie rũrĩmĩ rwake kwaria ũũru. So barũthi meaning ũngĩaria ũũru nĩ ũgũkua. Tondũ hinya wa gũtũra okorwo thĩinĩ wa rũrĩmĩ na gĩkuũ. So angĩkorwo waragia tũmĩario ũguo mĩario he kiugo kĩgĩ kiuga kundĩra kanua ithege. Gũtirĩ hiyo. Tatoma basi wigwe tathome hau wigwe harauga. Na mĩromo yake kwaragia maheni. That's it. So hingo ciothe waria maheni ũrenda ũkue. Yes. Gwĩta gĩkuũ. Ũguo handũ ha kũrĩa kiugo gĩa tũhũ kana maheni kaba gũkira. Kabokire. That's it. Kabokire. Tondũ hingo ciothe wanjia kwaria maheni. Na mĩanjũ wega atĩa ũreta gĩkuũ. Ũmũthĩ kwĩna andũ kĩrĩa kĩramanina nĩ maũndũ maya nĩ tũnua twao kĩrĩa ũraria. Andũ nĩ maragia mũno. No menye tuga atĩrĩrĩ, ngoma ndakũĩ. Ngoma kĩrĩa ndagarĩ nĩ kĩrĩa ũraria. So ũngĩtũra waragia kĩtũthome basi nĩ getũ matarĩrie wega. Ĩno tũmũtũĩ mũno thimo 18:21. Tũmĩũĩ wega mũno 18:21. Tũmĩũĩ. Tũmĩũĩ mũno haha. Thimo 18. 18:21. Ndagĩrĩirwo gũteng'eria na producer haja watige dakika 10 tu. Na hindo ndi point ya gatatũ. 21. Yes. Rũrĩmĩ rũrĩ na hinya wa gwathĩrĩria mũndũ muoyo kana gĩkuũ. Atĩ rũrĩmĩ rũrĩ na hinya wa kĩ? Gwathĩrĩria mũndũ muoyo kana gĩkuũ. That's the thing. So no ũkue nĩ ta ndorĩ rũrĩmĩ rwaku. No wĩyohe na rũrĩmĩ rwaku. Atĩ niĩ rĩu niĩ andĩrona ta ngũkua, niĩ ona kaba nguĩte gũtirĩ mũndũ nyendete. Angĩkorwo niĩ ndĩrakorire ndukane ũrage nĩ tandũ wa mũndũ tandũ atĩ tandũ wakora atĩ VIC waku atĩ rĩu ahũrĩtwo mbica na kangethe Facebook. Atĩ rĩu wenda kwĩyũraga. Ona ndwakĩmũrekeria kangethe. By the way, wa mũtigĩra for good. Niki ndukane ũrage nĩ tandũ wa mũndũ. Tatiga wone haha. Psalms 103 verse 5 tiga wone. Tarona ũrĩa yugĩte. Nĩ njega. Psalms 103 verse number 5. Psalms 103 verse number 5. You get it there? Psalms 103 verse 5. 103 verse 5. Yes. Owe ũkũhũnagia na maũndũ mega. Owe ũkũhũnagia na maũndũ mega. Nigetha wanake waku weruhagio ta wa nderi. Jehova ekaga maũndũ ma ũthingu na akarũgamĩrĩra kĩhoto kũrĩa rĩothe ahinyĩrĩirie. In fact, verse agithũngũ mũrũga atĩrĩ, he satisfies or fill your mouth with good things
So your youth is renewed like eagles. Kanua gakwa kaiyũrie na maũndũ mega. So economy mũtũũro waku ũtuĩke renewed. No nginya we mwenyewe kanua gaku kaiyũrie na maũndũ mega. So ũgĩkorwo aria maũndũ ma gũtorio, maũndũ ma gĩkuũ, nongorio cia gĩkuũ, kwĩrathĩra gĩkuũ, kuga ona nĩ ngwĩyũraga, kuga ona kabaita ngĩrĩ kuo, ona kabaita ngĩaciarirwo, nĩ kwĩyoha. Tondũ rũrĩmĩ rwaku rwĩna hinya. Kĩrĩa ũraria kĩna hinya. Kwĩ andũ aingĩ thaa ici kĩrĩa kĩratũma nginya caitani one kanya. Na nĩ ngũcokera rĩngĩ ũrĩa njĩrĩirie. Ngoma ndakũĩ na ngoma ndoĩ mĩbango ĩrĩa ũrabanga. Amenyaga waria. Ũmũthĩ bũrũri ũkorwo nĩ ũrenda gũbanga gũthiĩ Nyanyuki. Ndũngĩ ngoma ndoĩ ũguo. Ũrĩa angĩmenya nĩ ũrĩa ũraria. So no nginya ũmenye atĩrĩrĩ ndĩraria maũndũ marĩkũ na ndaria nĩ ndĩroha namo. So ndũgetĩkĩrie kanua gaku we mwenyewe kwaria ũndũ wa kũhotwo. Ndũkanarie gĩkuũ na kanua gaku. Tondũ kanua gaku no yohe nako. So ũndũ ũcio ũngĩ wa bata mũno bũrũri twaria haha tuuga atĩ nĩ kũmenyerera mĩario yaku. Tondũ mĩario yaku kĩrĩa ũraria nĩ we yoha nakĩo. Angĩkorwo waragia gĩkuũ, tarĩ bũrũri ndũngiuga mũthĩ nĩ wehinga afro ũcio arie atĩ mwana wako nĩ egũkua. Tondũ gĩkuũ ona ĩkorwo mũrwaru atĩ ndũbatiĩ kwaria gĩkuũ. Tondũ waria gĩkuũ nĩ ũguo. Ona ĩkorwo kũhana atĩ ndũbatiĩ kwaria thĩna. Tondũ nĩ kũheo ũreyoha. Koguo tuona ũndũ wa mbere gũtĩa mũciari. Ũndũ wa kerĩ gwĩtigĩra Ngai. Ũndũ wa gatatũ kũmenyerera rũrĩmĩ rwaku. Menyerera rũrĩmĩ rwaku. Kĩrĩa gĩothe ũraria nĩ gĩa bata mũno. Tondũ waria gĩkuũ no gĩgũgũkora. Naguo ũndũ wa mũico bũrũri kwenda kũrĩkia nĩguo mũthĩ. Nĩgetha andũ manyite wega mũno no nĩ wa bata mũno. Nĩ ũgĩ. Wisdom. Thimo ithatũ mũharu 13 tũgĩandĩkia naguo. Thimo ithatũ mũharu 13. Yes. 13. He maũndũ mangĩ mabataga ũgĩ. Kũrathimwo rĩ nĩ mũndũ ũrĩa wonete ũgĩ. Mũndũ ũcio wĩgĩrĩire na ũmenyo. Egĩrĩire na ũmenyo. Tacokera kĩbacio. Kũrathimwo rĩ nĩ mũndũ ũrĩa wonete ũgĩ. Mũndũ ũcio wĩgĩrĩire na ũmenyo. Thoma mũharu 15. Ũgĩ ũrĩ goro gũkĩra ruru ĩrĩa ndune. Kĩrĩa gĩothe ũngĩrirĩria gũtirĩ kĩngĩringithanio naguo. Mark verse 16 yugĩte atĩa? Mũharu 13. Verse 16. Yes. Tuga Mark ke? Verse 16. Mark 16 verse. Ndoga rĩrĩ. Ndaga thimo ithatũ harĩa tuma. Thimo ithatũ. Ngũkwĩraga Mark vacio. Ndaga atĩrĩrĩ. Wesi ndoga atĩ Mark geria. Thimo ithatũ mũharu 16. There is 16. Mũharu 16. Guoko-inĩ gwake kwa ũrĩo harĩ ũingĩ wa matukũ. Guoko nĩ wisdom. Guoko gwake kwa ũrĩo kwĩna ũingĩ wa kĩ? Wa matukũ. Guoko-inĩ gwake kwa ũmotho harĩ na ũtonga na gĩtĩo. Baruthi nĩgetha ũtũre mũtũrĩre ũyũ you need to apply wisdom. Ũngĩkorwo ũtarĩ na ũgĩ no ũkuo nĩ ũrimũ. Takekumakie. He mũndũ ũmwe wakuire wetagwo Abunari. Akĩũragwo nĩ Joabu. No menye akua Daudi amũinĩre rwĩmbo kĩũria atĩa. Akĩũria atĩrĩrĩ Abunari kauma muohe moko na magũrũ wakua ta kĩrimũ nĩkĩ? Ũguo nĩguo augire. So no ũkue nĩ kwaga ũgĩ. Koguo no nginya apply ũgĩ. Bũrũri ndũngĩmenya mũndũ fulani nĩegũbangagĩra ũru. So gacera gwake nĩ ũgũkua. Bũrũri ndũngĩmenya atĩ mũthuri waku nĩ akũhoraga na akoera rũhiũ nĩgetha akũrage na we ũtũre hau. Nĩ ũkũragwo kũu nĩ kwaga ũgĩ. Nĩ wega mwĩbutire mwaragĩrĩrie. Mũndũ agĩkwĩra agũtemerea mbere ũcoke wĩikare hau nĩgetha agũtemerea kerĩ ũra. He handũ ũtegwo atĩ mwothe nĩ ngũhoya ndakoma guoko gũkũ kũme nĩ gũkwaga kũma Ngai akũhete magũrũ nĩgetha ũre. So he kũndũ ũbatiĩ ku apply ũgĩ kũndũ kũngĩ gĩkuũ nĩgetha gĩgwĩbutĩre nĩ ũgĩ.
ndikuraga he handa yarisha mariko mugite muthamaki ugira ne atumana negetha atinio mutwe mariko mugite akira thuria mari nayo hingai murango na mutindikiririe wega matigaingire ucio ni ugi hari ukihinga murango amenye ne gutinio mutwe na negetha ndigatinio mutwe ri athuri kemerata hingai murango futhi ndungikero ta hingite gwaku ni gukuingirwo ona muhonoku ni gukuingirwo ndungikuwe na nduka ati nduhingaga ti roho ni agitagira guku uthi korwo roho agitira tarikienda thimo inyanya thimo inyanya mwara thimo kenda mwari 10 thimo kenda mwari wa 10 ke maundu mangĩ mabataraga ũgĩ ũwepuke guo nĩ tondũ wa ũgĩ mwari wa 10 ndũngĩnyua njohi ũtware ngari mũrĩu atĩ Ngai akũgitĩre nĩ ũkũgwa no kue ningĩ ndũngĩinũka ũtukũ ũnyuĩte one ndũrenda kũhũrwo nĩ mĩkora kĩambĩrĩria kĩa ũgĩ nĩ gwĩtigĩra Jehova ũgĩ nĩ gwĩtigĩra Jehova na kũmenya ũrĩa mũtheru nĩguo gũtaũkĩrwo macingi wĩte gũmenya mũnene wa bata mũno nĩgũkorwo nĩ ũndũ wakwa matukũ maku nĩ makaingĩha that's it na wongererwo mĩaka ya gũtũũra muoyo wĩna ũgĩ nĩ wongagĩrwo mĩaka kwĩ maũndũ maingĩ barothi andũ makuaga tao matiahũthĩrire ũgĩ tarũ barothi ndũngĩhaimba haha igũrũ na no menya handũ haha rĩ nyũmba ĩyo nĩ irainaina nĩ ũkũgwa Nĩgwarĩjire David ndũngĩũmbwo nĩ mũthuri wene ũcoke ũthiĩ gwake nĩ ũgũkua tiga ũguo rĩu kwanja tiga ũguo ngarĩnjina nginya kũrathime ndũngĩthiĩ mũthuri ũthiĩ kwa mũtumia wene gwake kũndũ kũnyona nginya ona handũ tũkiugaga tarĩu no ũthiĩ kwa mũtumia wene na wathiĩ gwake na kwĩna mũthuri wakĩte nyũmba ĩyo ũmũmbagĩre kũu gũtegũkua ũgũkorererwo ũhũrwo kũu rĩu hau nĩ kwaga ũgĩ na wakorwo kĩrĩa mũthuri ũngĩ athiĩte kĩrĩa angĩra ndĩta hakuo kũragĩrwo kĩrĩa kana video karĩa tũronaga kũrĩa kĩrĩa ũrĩa warĩ kũrĩa gũkũ gwa gwĩka atĩ kwa masaji a video karatũ ndaka mũndũ agothiĩ masaji auga aĩkwa masaji acoka rĩu nenda full extra na ndai na mbeca cia kũrĩha kũu nĩ kwaga ũgĩ nĩ ũkũragĩrwo Ego na mbeca cia extra rĩ ũrũgũ wĩheo extra nĩkĩ ngote kũhũrwo rĩu andĩkirwo nginya mũtumia akĩruga ngĩmũona ngĩmũigua tha mũno rĩu nĩ kwaga ũgĩ tondũ rĩrĩ he handũ tuga apply ũgĩ maũndũ mangĩ ndũkenda kũingĩria atĩ kũndũ kũngĩ atĩ rĩu ngoma ha handũ ha ũgĩ na gĩthuura bũrũri tũkĩndina roho wa gĩkuũ kũingata gĩkuũ kwĩna maũndũ maingĩ tũra apply hena ũgĩ waga kũhũthĩra ũgĩ gĩgũgũkora hau ũguo ona tũkũhoera o ũkue tũkũhoeire nĩ ũkũhũrwo hũthĩre ũgĩ so na nĩ mandĩko marauga ũguo nĩ wega ũmenye haya reke gũniĩ thomera ĩno ya mũico thimo 4 mũhari wa 4 ndĩkie nayo nĩgetha tũhoe thimo 4 mũhari wa 4 thimo 4 mũhari wa 4 thimo 4 mũhari wa 4 baba nĩ andutire akĩnjĩra atĩrĩrĩ wĩgwatĩre ciugo ciakwa na ngoro yaku yothe rũmia maathani makwa nĩ gũtũũra muoyo that's it rũmia maathani makwa nĩ gũtũũra muoyo ũngĩrũmia kiugo kĩa Ngai nĩ gũgũtũũria muoyo so ha nĩ kũhũthĩra ũgĩ so kĩrĩa wĩrĩtwo rĩ kwisha tondũ bũrũri kwa andũ mataragwo makĩrwo tigana bangi tigana njohi nĩ ĩrĩ kũraga rĩu ũragwo nĩ njohi rĩ ũkuga nũ nĩ waga kũhũthĩra ũgĩ nĩ waga kũhũthĩra ũgĩ ũmũthĩ bũrũri rĩ mũndũ eko nĩ kũiyaraia rĩ mũndũ ũcio menya no arĩ ũragwo tondũ no arĩ nĩ arĩkũmatea so mũndũ nĩ ahũthĩra ũgĩ tondũ hĩndĩ ũrĩ nyitwo ndũrĩigĩrĩra ngoma no ũtarahũthĩra koguo he maũndũ ũbataraga nĩgetha wepuke gĩkuũ kĩngĩ bũrũri kaba tugaga atĩrĩrĩ reke ngorwo njĩkĩte ũrĩa batiĩ gwĩka tondũ ĩkorwo nĩ ndĩratwara ngari barabara rĩ na nĩ ndĩyohete mũcibi rĩ kũngerekenio Ngai agitagĩre wani party yaku nĩ wĩkĩte niĩ ndĩreka party yakwa gũkũ ngĩtinie tondũ gũkũ ndingĩgitĩra so koguo kũrĩa gwaku kwa ũhũthĩra ũgĩ rĩ apply ũgĩ kũrĩa kũngĩ rĩ tigana kuo niĩ nĩ ndĩraria mĩario ĩrĩa yagĩrĩire niĩ ndĩrahũthĩra ũgĩ ũrĩa njũĩ information ũrĩa njũĩ rĩ nĩ ndĩrĩa me apply mangĩ rĩ marakĩngia nĩkĩ ndiĩtĩkĩrie ũrĩa Ngai ekaga so ici nĩ njĩra cia gũkiria roho wa gĩkuũ na ndĩrĩa tũcũthiĩtwo nĩ atĩrĩrĩ to mahoya tu asa to no age kũhũthĩra ũgĩ okorwo nĩ ũrahoya no korwo ũhoyaga ũcoka ũkeohana kanua gaku toko to ũguo ũhoyaga na ndũratĩa mũciari waku so hena part nĩ kĩona ndierĩtie mahoya
tando mahoya ni haria kurigereria mi kurigereria muno we hawe niro amua kuma muthi nigukiria gikuo nigu apply wisdom nigukiria gikuo niguhuthira ndumiro wega nigukiria gikuo nigwitigira Ngai Ngai aturathime Ngai tohoe nitwagutia mwathani tondu we ni twendete ni twiciragia we ni we gikeno gitu we ni wohoti witu baba gutiri ungi tawe mwathani tuhete hinya na wathani wa gukiria gikuo ni twenda gutangatha roho wa gikuo ndwe na kanya roho wothe wa gikuo ndwe na kanya igure family citu ndwe na kanya igure ciana citu ndwe na kanya igure andu aria twetanitio nao mwathani twaneo hana tunwa twitu twaneo ha muthamaki na kwaga gwitigira twaneo ha mwathani kwa kuhuthira ugi no ni twarie kuma umuthi mwathani twandikarea gikuo ni twagikiria gikuo ni twagikiria gikuo ni twagikiria gitikonina njero citu gitikonina andu itu gitikonina muthamaki family citu ciana citu ni iguthoma aciari itu ni meguthie na mbere Jehova gukenera mawira mao ona ithu muthamaki wa thao tutikugia mbeca tukue kahinda gatakinyite ni twakoma roho wa gikuo ni twakoma roho wa gikuo ni twandeclare ithu turi ahotani ithu ni tugutura moyo ithu muthamaki tutikuiywo miaka itu tutikuiywo nduko citu tutikuiywo mahinda maitu ni twagutea mwathani tondu ithu turi arathime aya muthamaki kuma muthenya mothe miturire ne acenjia angi me thibitari maronaga gikuo angi ni marorite maronaga gukua angi marotaga nginya magikua angi muthamaki wothe maragio ni magongona mambararirio maikuo no ni twa command magongona macio mathire hinya matire na hinya ringi we no warathamaka wega waku niguo uronekana hinya waku niguo uronekana we no wotorio we no magegania mwathani aya ni arathime matigotorio na ni mahotanire thiini wa Jesu Kristo hoya ona twetikia amen amen amen. How are you doing? Salama sana. Good to see you once again. Good to see you too. How was your week? Wiki imekuwa na mambo mingi. Irari na maundu maingi uguo. Okay. Thutha wa twatigana ri. Ndiakihiukirio uguo matura. Ugithie matura maria ndakwira ndangeragira uguo. All right. Ndathi uguo ri. Ngikwira ninge ni ngwaria na ma best itu. Aya maigithia. Nigetha tugibanga ni maundu maigano. Yes. Riu wiki iyo ona ngienda gugwetha ri. Maundu marathire riu nuona ni hindi tuonane. Ti horo. Ngai ni mwega. Tondu ni areka tuonana muthenya ungi na umuthi no turakare tumemerekerie mbembe-ini ndiga ina kiratu kia white ni wega kurora pambo tiga wina kiratu kia white tungioke mwe kwa mwe kuma mbembe-ini turisikirio haha imwe kwa mwe kuma mbembe-ini cia muru wa ithe witu Alex tondu tukisikirio haha in fact cia thutha wa kamera riu ni kumwira muru wa ithe witu thutha wa gutigana kiumia kihituku mbembe ni iraiharaihite ona no tuhiukerwo twaria kuma mbembe-ini thiururuka nguonie niguo no tuhiukirwo twaria kuma mbembe-ini maundu ni maingi maundu ni maingi nginya gwira hari one hau rugama hau ni bururi ugikura simama hapo ona thonga kidogo ni bururi ugikura very good no ona riu hau uguo ukiremwe kwa mwe kuma mbembe-ini Alex ni undu waku na sitaiba ni undu wa andu aria mangenda tumahandire mbembe cia gatumani tugerie kana ikure gukuto ni cikura ikamba-ini ni cio hari uguo tukihituka ri ni ngurika gwa tiriri mbembe no ni kuhia hite ti kuhia ni muthuka okay see that one endro no area atiriri mbembe iria tijikaru in fact ngwe cia ciena kindu mweri na nuthu na ithiete muno meri eno na ciena muthuka ici ngwe citikarite muno na ni irutete muthuka ukira kure mbere kura muthuka ona guku mbere ici guku muthuka kahinda gate kura ni ekwa mukira ni toko iria Alex ni ekwa mukira munyau etagwo munyau wa pale riu ri no akigwa hano cio ndaigua riu ri tukireo mariti na tutiroima tutarikitie ki tutarikitie uhoro wa wendi wa mugo turendia nginya guku kwi mbembe tondu mbembe ici ciharurukite guthii uguo nginya kianda by the hari uguo muico hena mbembe shuka hivo uikuruke uguo guothe ni mbembe na turerire andu marime nigetha na hewa athuri twaheire wira guku ngania guta muno ndaririka no rimwe ando matigana athuri twaheire wira guku matukute na ni guta salama
Goko ngeithia ukihaka mageithika kana kumageithia no mone wina gathina muno na makoro me offended muno. Yes. Riu ri twi Malindi mundu gwitwo Karaidora. Yes. Tuko Malindi na kireke tumandimere ni muhoro ma hinahi. Ni tondu kundu guku turi ni kurikia turarikia. Yes. Twi wega tumwire ma kipindi cha lala salama. Kipindi ni cha lala salama. Ithe mationa bebe ni weci ke nguhugure mwana uyu ungi ni undu wa riu tutige kuira muno andu ngai twi Malindi. Yes. Abishai City Gardens. Shamba mali safi. Na riu ri kuma Malindi town guka haha hahe ndagika 40. Ndagika 40 ni tuka na 34 35 38 tariu muthe tuka hakuhi na 40 na ndio tukire 34 koguo we hahe 40 ukithie muno ugithi 45 ukite kahora pio but approximate 40 minutes from Malindi CBD. Yes. Hari abao Babu Hotel. Wanyitana. Woga kondo goko ri. Ni gukora mugunda very fertile. Very. Akora twakuonia bebe-ini na twaroria kamera naku na twarangia twi mwana ucio. Na hau ndumwe ngwira andu aya. Maita maingi ni wega ku discern kindu kiega. Tondu andu aingi mana hetokwo ni kindu kiega makahurira varothi baadaye. Riu ri ni mwarikiri kwendia hana. Kuri amwaigite muinia keina. Goti kindu kiruo. Ta ukindirikania project ndagwiteire. Yari handu hega. Ukinjuria kana ni yathirire. Indo iria njega ni iria. Nditokite ta kundu. Nderuo ndiarwa camera straight ojete ngeke interview ringi. Ya oya screen. Wanyita. Mweke ni guoyo. Wa uigithia. Turokia haha cieka 37. Riu ititigarite nyingi. Riu itigarite eka cigana 13. 13. Tugacokia ngatho. Tathikiriria. Kuri aria maigithiti. Kuma Malindi town uroka wira mini. Moja kwa moja. Uraingirira. Corrugation. Uroka 5 to 10 minutes. Uthiite kahora biu ndagika 10. Ukita moderate ndagika 3-7. Na ukite ihenya ndagika 5. Twanyitana tondu barabara iyo ni maramu. Yothe ni maramu. Actually no gapatika nini gatahana ta kena maramu no wengi ni maramu. Riuka kuma na mine. So na ukite kuma ramine no urona micii ya andu na barabara iyo ni weno iyo ya kuingira itima ni weno stima ndio hiyo mai magerete hau koguo tugikwenderia eka 500,000 mundu wa ngai ni gukuhe turakuhe. Yes. 500,000 cash uri na merigana 3 na yo installment waya tunegera ciringi 150 deposit mbeca icio ingi ukuriha o kahora thogora wa installment ukuriha deposit ya ciringi 150 mbeca icio ingi ukuriha o kahora ciothe 1,000 600. Very good. Yes. Modu installment ni 600 deposit ni 150 okay hiyo kahora kwa ihinda rĩa mĩeri 5 tu na angikire mererwo ri kaba kwearia kuongerera wiki imwe kana igiri no we twaririe tuonge kwaria ni kwenda na tigo asira. My good people, yes, this is an international project. This is a diaspora project. Yes, onefatie gwetwo Abishai International. No hanyita tondu riri koguo ndenda one cioneki na ni wega ndimwire andu aingi maragura ri meciria maria menamo ni tondu ni moyo wa mbere Malindi ni kundu kwega na kuhuruka ni kwega fiu na ungienda muturire waku karikiria guku Malindi ngeta na mweke he mikawa thiaga itagwa Breeze Point na Premier na ni taruta Breeze Point ukage ko kingi muno ona andu migunda ku ni kuo marehaga andu marie na mekire micamanio. Premier the same. Premier kwanja no amuge kuyu twanyitana ene broti ene ndironire eka inya wothio ona itarake muona muico wega. By the way eka inya on a serious note ndiramuona muico mundu angirugama haria uthie eka inya muico ndiramuona no muhurire thimu we ha waje ta kuhanditwo bembe koguo nuna hau ri tabiurie kana ni urenda eka tabithikiririe wega eka ni buroti inyanya umenyeta kugura buroti eka ni 500,000 tu na ina buroti inyanya
Ike oguo. Faith turakwira na buroti that to 8.4 acres. 32. Yes. Mundu gwitu Elizabeth ta wiruri atiriri. Ni ukwenda ika. Ndaigo guo tondu mundu ukugura umuthi. Ningumwitikira rute deposit ya igana. O umuthi tu. Na nikio tarariria estoy wago twaririo uguo agituma ndugacimania. Ni ngumwetha ndiramanyithania na Regina. Na Regina ndio ni akumuikiria linki. Mundu ukugura umuthi ngumwitia deposit ya igana. Just today ginya thaa thita cio tuku. Umuthi ginya thaa thita cio tuku. Nie ndagwitikiria. Peke yake. Ndagwitikiria. Ndagwitikiria. Tondu riri ni kwenda riri mundu uratuthikiriria umuthi riri. Te kamucamanio. Na kamucamanio karia kwitha ni gakwiyuria atiriri. Ndiratiga ino eno njike atia. Ta imagine bebe ta ici turamonia haha. Na ta imagine andu agai. Jirani uyu wihaetagwo Furaha. Gikeno githeri. Githeri. We woga ithura ri ni gikeno. Furaha uyu ri tukumwetha andu makurimire. Tumwire ethe andu ona tugukuhe namba mwaragie nake. Mahande bebe. Mahande. Wero wacici ario ni igunyo cia ngunga o tumane ndawa mahure niguo makwire zimekoma umere magethe ni andu aguko matiri ukora wana macihura hure mekire makunia utumirwo ngari matumirwo ngo I mean seriously dina guteithio no takite ahewe ona tonginya wambe wake na ungikiwa ni ukuiriga na perimeter worori ndo iriga nigatha riri ndo no cikuthogothania mucii cikiumirio gwakunja yani handu hamatware kwao ri makagethagirwo gwakunja makomirio gwakunja tuthie turamahe namba cia thimu 0798 008 008 008 kana 0116 00 22 11 0116 yes 002211 Pecheta Properties. Unlocking the door to the dreamland. Aya. Na ndio hii dreamland. Abishai City Gardens. Hiyo waheo ya 0116. Yes. Ukunyita no ngariwe mwenyewe. Yeni. Neo ndako ya 0798 nenie mwenyewe ukoro kiaria nani. Yes. Twanyitana. Na turirikania andu ni twamuhe offer. Yes. Kuma riu nginya thaa thita cio tuko. Deposit ukuigirira ngiri igana rimwe tu peke yake. Wegwatire eka. 0798 008 yes ni okuhura kana 0116 002211 all right yes wetie mafu kiuria giothe okwenda bica ciothe okwenda video na toga ginya all social amenities yes hena magarini girls ni mwe netana kinya haria ringiriro hena magarini no na borithi in fact go kwina borithi igiri kwina police post na police station yes marafa ni hari police station otana kinya marafa hari hau thutha ni hari police post at least nejo route yothe so I understand to social amenities goko cukuru nyingi muno na hakiri na magarini technical yes training institute and ona haguthie kanitha hakiri oho kanitha we kanitha we ho oguo ukitaka kuenda kanisa uko salama yes tukurikiria hau mundu kwenda eka agore inbox akore mundu gwitwo ndungari inbox twarie na kungihotekeka wike mituki tondu chelewa utapata mwana ni wa jirani ni wa Furaha na jirani tugire ni Furaha jirani yetagwo Furaha kwa hivyo ukichelewa utapata mwana ni wa Furaha yes ene kambuni ya Pecheta Properties na tukwendagiria migunda kundu gutiganite kwa ihinda riri project iria twinayo thaici ni Abishai City Gardens tukurite kambi Malindi for now na wafishindikire haria JS Arcade yes Garden Estate Road yes Thome Road haria Roosters igire thutha Mountain Mall hau uguo Maguna supermarket waikuruka yes wahituka loft iyo complex next all right panda hizo stairs JS 25 loft neno yendagio cai wa thuri niyo yari mwambomboto okay no ni yagi covid ni auga muno nimekirirwo kufuri nito ciguaga nimekirirwo kufuri akono wathirio kihoya muno hau ofa ni kuma thaa ici ginya thaa thita cia utuko utume ndumiriri nguhi kuri nie kana gwi barothi uhure thimo witie map tukunengereria tukuhe mweke wa gwithurira
eka kana acres iria ukwenda. Eka ni 500,000 cash mieri 3, installment 600,000 mieri 5, deposit ni 150. No between thaa ici na thaa thita cia tuko waruta 100,000 tutakupatia sawa sawa. Kauna kakara wanso kuongerera hau na aria mebukite no bongerere. Oh yes, ungioya mweke uyu uge he hiyo ni moto sana, niongeze nyingine moja. Shukuru sana nikujithia na ithue. Thank you aciothe tere nyakanyaka geithika oguo twarikia no uguo mbura yambia kura urathimwo muno makiria riu itu ni ria geitika andu Ngai na cio mbembe cigeke uguo. Very good, bye bye, bless you. Malindi gitumero kia agendi guku ni kwa agendi mendete muno thiini wa Coastal region yothe tondu ti kuhiu muno na moka kwirorera kundu ta Hell's Kitchen, Mida Creek, Sand Dunes, Watamu, Robinson Island, Falcon, San Marco na kungi kuingi. Na nikio ithue Pecheta Properties Limited tumenyete uguo na tugagucariria maika ma migunda nigetha wake holiday homes, retirement homes, weherere heho ya rugongo tumirie bue guku na tutongere guku giuki ogure Abishai Gardens Malindi iria ri ndagika 40 kuma Malindi town na ndagika 10 kuma Rambi. Gura eka na 500,000 peke yake urihe na mieri 3 kana installment 600,000 urihe na mieri 5. Deposit no shiringi 150 peke yake. Title deed ni inclusive hamwe na site visit. Bukuri ukugerera 0798 008 008 warie na Farodhi kana warie na CEO Phyllis kugerera 0725 342 987. Pecheta Properties Limited. Unlock the door to your dreamland.